Amen. Good to see you. Asante. It has been long. Long. Nikahida karayama. Na umuthi ni twagukambasha. Riu ndiramenya ni atia. Ni familiar ground. Ndio andu ni makena wambere gukuona. We muoyo na we nogima mwega wa mwiri na Ngai akuhotithĩtie. Agakuhe utugi ona hinya. Nitukuhoire muno. Nituthaithĩte Ngai muno. Na nitukuruwireire muno na tugakunyitirira na yorona haha aingi muno me mitambo-ini ni makuhoeire na ni uwe kuna ati andu ni makwendete ni marugamite nawe in a very special way. Kwa hivyo karibu sana. Asante. Kigenda gitu kia ugi. Thank you. Oh yes. Ona nini nguga ndi mukenu muno especially hari we niguo kumarira ndirajiria gucoka uguo andu-ini ni ngoretwo ngira andu how good you have been to me. Oh, thank you. Na Bishop Jane King'ori muira horo ucio ona njari wa uji tondu he mutumia umwe witagwo Naomi mandiko-ini. Okay. Wari na airitu eri mari daughter in laws ari Ruth na ari Oliver. Na Oliver agaruka mathie na Ruth ri heciugo mutumia ucio rire Ruth riria mutumaga kwa Boazu amurire Ngai arogutwikira mwega tore utwikite mwega harini riu ni nani no gwingiuga. Amen. Irathimo icio cia Naomi ri ni ciatumire Ruth athie na agena mucii na gikihikio ni Boazu na thiini wa chronology ya uciaro kwa Mwathani Jesu Kristo ri Ruth ni shosho wa shosho thiini wa lineage ya faith itu yo maniro na irathimo huthu muno ti Ngai arogutwikira mwega togo ndwikire mwega. Amen. So riu ni nawe wi betire ingiuga Ngai arogutwikira mwega togo ndwikire mwega. Wow. Okay, yumiriria ta mwana wa kahi na wa kairete in combination. I know. Ukanyitirira show ukafight na energy iguru muno. I know. You know sometimes you feel lonely and you're low somehow. But I don't know. Yeah. Eskia nejiraga ugo gamura tiriri awachaji pange na hali yake abebane na hali yake nende ciothe bururi urakura. That is true. Na riu ninge kuri arata ingi muno niguo arata toyaine personally. Okay. Makoretwo marugamite nani muno. Right. Ta mutungatiri carago daktari. Oh yeah. Mundu gwitwo Warukemi Bishop. Oh yeah. My friend. Oh yeah. Reverend Jogona are makoretwo mageuka gite-ini giki ona korwo makiuga iratu ici ni nene riu ndamerire manyihithie ici maigane mamenyoria megwika. I'm telling you. Je iratu ciaku ni nene muno mutungatiri ngamera nyihithia kana wikire maratathi thiini but you have to be there. I know. Na nigokena niyo muno even on Saturday Reverend Jogona niyo ahuriire akinjira he just want to come for me ngiona Ngai ni arutira wira mwega umuthi ndeterera thimu mienene ria ima ruhuho ngihithagia yaku na ngihingũrithagia raini rira yokare yaku handa ya mundu akunjira I'm sitting in for you or I'm holding the brief for you riu ndikire huru ndina gucokeria ngatho arata acio na Dr. Kefisho na arata othe are makoragwo online. Oh yeah. Are makoragwo mahuthagira positive energy. Oh yeah. Ni gucokia ngatho hari inyuĩ muno arumiriri othe agithima matuku macio takoretwo na inyuĩ rĩera-inĩ ara matuiguagira radio-inĩ ya Gituge FM kuria Naikuru na Nyandarua na Naroko na rũgongo rũu ruothe rwa Moro na Rubaga nĩ njũĩ no mũgũtũnyita ũmũthĩ twĩ nao na nigokena rira ngoretwo ngithindia gite maundu matatu matumite grow in public ni tukoretwo na mathiko maingi. For one hena mutumia umwe ma commented fitari hamwe na maitu. Okay. Nyina wa Njogu no wa haria hegwitwo Sarama Moro Rubago ni hau rugongo kuria kwa Bishop Ashira na Mario Vitari mwana mai mother no we Mwathani agikimuhurukia nituthite ku tugathikana nitutigitwo ni mamu wa my mentor Kigia wa Esther ni nguraga Kigia wa Esther niwe wahuthikire ni Ngai kunginyia guthondekera foundation ya uria ndi umuthi. Okay. Ngai nari njira nyingi. Oh yeah. Andu aria tukaga Mwathani agocwo tiingi marugamire na ni hindi yo
na ngai nĩ maundu make nĩ ndĩkũhe ũhoro ũcio hĩndĩ agere megaga bonus fesana don't expect them the most makohonokie hĩndĩ ũrabatara gũteithio. God uses the least expected. Yes ario tangishi ũngĩkaigua akĩhũthĩra nderi na bunda rĩ gũtwara message rĩ nĩ kũmenya ũrĩa andũ makoo mahana akona handa atũma mũndũ egũthiĩ gũkinya ũrĩa ũtarĩ ho ndatũma bunda agakania mbara mũrĩ nĩ egũtiga no ndatũma mũndũ gũthiĩ muongerere indo cia mbara rĩu ngai kwĩ maũndũ ekaga nĩ tũrakĩrĩ na gũtigwo kũu kwa Estanya Kĩũmba mamu wake Gia tũracoka tũratigwo nĩ nyina wa Wakabura Joseph rĩu nĩ tũgĩkoretwo ro ũguo maũndũ marakĩforce you have to move out na koguo ndacemania na andũ magakorwo makĩhĩnjĩra we want you back on air kamera Betty is there and I thank God for you. Ona rama kule toka kanitha-inĩ Reverend Mureithi na Sir James and the rest of the team kina Mweni administrator Eliod chairman witu Petico na leadership yothe ya thuria kanitha atungatĩri yothe ya priesthood hara hothe mari kumana na Nyuki nginya Nyahururu nginya Thika nginya Nyeri nginya Kirinyaga othe nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũrũgama na kanitha all that time na he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie na rĩngĩ na rĩngĩ andũ no mone ta ndĩ mũkĩgu na no manongorwo ndĩ mũkĩgu but ona ingĩkorwo ndĩ kĩrimũ no ngorwo ndĩ kĩrimũ kuma na thutha namba ĩmwe kuma na thutha irimũ cia bangũ irimũ ta igana rĩmwe rĩ ngorwo ndĩ namba ĩmwe no nĩ irutĩtio na thutha nĩ ndoraga ngona ũguo ngona ndirĩ mwega biũ ndio ũrimũ no ti mũingĩ tondũ Ngai nĩ andeithagia kũmenya maũndũ mamwe atĩ Eve and this Jesus said this daga gũthiĩ roho ndagoka daga gũthiĩ roho ndagoka koguo wega nĩ thiĩ nĩgetha oke oyo ni wĩra ũrĩa ndĩraruta no kũringa ciama kũhonia andũ kũheana irio kũriũkia kuo no wĩra ũrĩa ũkarutwo nĩ roho rĩ nĩguo kamutua tani otherwise gũtirĩ mũrutwo no ũmwe waringire kĩama during his existence hatiri go in the Bible gũtirĩ mũrutwo wahonanirie Jesu ekuo no hĩndĩ ĩrĩa athire ona arĩa mageririe gũthiĩ kũingata ngoma handũ metagwo Aries Kefa mahũrirwo nĩ ngoma icio gũtirĩ inũkire na nguo mathire ihenya ta rĩrĩa thiagwo nĩ mbũrũti makinya makiuga na mahũrwo makĩũrio niki tuingatire ngoma icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciatũra nĩ ciũĩ Paũlũ nĩ ciũĩ Kefa nĩ ciũĩ Jesu inyuĩ mũya can you imagine if Jesu ameraga atĩrĩrĩ nĩ nginya mũngĩre kathiĩ nĩgetha agokorwo kũmũhotithia gwĩkaga maũndũ mau in another word bishop most honored bishop witũ wĩtagwo T Digits augire atĩrĩrĩ hĩndĩ kũrarĩ na gĩthomo gĩa atumia akĩnengereria mwarĩ torch ya kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩu ũndũ warĩ very emotional amwĩra I have to decrease for you to increase if I sit here andũ othe makorwo makĩnyona mekorwo makĩrora levels makona kona ithe oraria rĩ igere better but igere iguru githomo kĩu nĩkĩngĩathi iguru kona TD bishop weho not with him walking out of the altar and going and getting into his car and go to somewhere else amutige wiki akigeria kuyũria vacuum kana ithenya rĩrĩa atigwo nĩ itherĩ hau nĩho mũndũ agurwagira I don't know whether you are getting me. I'm getting you. You don't grow when I'm with you. You grow when I'm not with you. We have not yet grown. You will have. Aye. So what are you insinuating? Na njira nguhiri. Urageria gutwira ati. Ndakwĩra ũkwĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩkora kaburuta. Ũngĩkora kanyoni gaka kana ka ngũkũ gĩitumbĩ-inĩ rĩ. Ũkagũthĩra itumbĩ rĩu tondũ nĩ karageria gũ crack. Ikorogoca gaciarwo kaumere. Ũkoragĩra itumbĩ na moko maku nĩ gũkoraga. Tondũ hinya wa koraga korogwo gakĩgenerate wa mathagu nĩgetha korage. Itumbĩ rĩrĩa rĩ energy okahũthagĩra na hormones icio rĩ nĩcio igatua kanyoni gakomboka so never help a bird kũraga itumbĩ yumenacha iyo na ihuruta ndukanoragire kahuruta kiria ni wakanina kana kauma gaturege kiugo na gatikomboka tondu gatiahotirwo energy ro kame consume itonye thini wa hinya wayo metabolism ini yayo system ini yayo so if I help you I mentor you and I be with you, you being my mentor and I be with you, and I don't give you time to be alone, you'll never now stretch your muscles. Do get broke always you have somebody taking care of you. Let me tell you something with my son. He took so long to know how to drive the car. Niwe niki todo wakwa
you know, daddy is a good driver, fast driver, does what kogo ara compare nani until one night dara kalire muno ati ndangitomo na ngari ethie wiki na arenda atwarithie rira mena nyina kana deho ona deho ndekwenda tondu ni nguona ta arehia until one evening kwari nage ni mucie ngimura uka uinukia ageni ya ayo arathi nao ngihingura murango ngingira ngimura ndakwira ho na unjigue wega twina ndagika 4 ukoro west 4 minutes ukoro west kijaida ndio unajua gari sijazoea ngimura pana kuna mbaya kuzoea gari dereva ni dereva twende hii breaks njewe jua vale siko tafuta hata kama nina mikono edha koro kija ile ndo na moko unaona hii mata haina wewe angalia mbele let me tell you it was his hardest moment to drive that car na dukore mwena oyo na dukaumeja afara na ukoro ure wagire gukipu mwena oyo noyo raini ne agatagate mwisho wa afara be there na tuthie tugaruruke tushoke and he did it perfectly. Gisaki mradi ukumanira hau tukanyona gari ni twe nawe unless you are driving yourself your mother. From that day utire kodwa tathiaga ona thikona Nairobi town because I gave him a chance to grow. Now what are you insinuating? Yes. I am insinuating that you may not be having me every other time. I have to decrease for you to increase. And the time is coming lady it is journey. Oh my God. Do you get this, Betty? Yeah. Time is coming very soon. Lady it is journey. Wokoro nwewe ha how haikaire host. Okay. Yunio kamenyore ogeka. But you have to accept that you have to grow. We koreto muthi urero ati Betty tondu Bishop Daroka na gutire mugeni we ni ukuruga mwena oria hau ikaire ne gatiru guka nigetha akurie ciuria then hau no mundu ba kuhoera Ngai thi atuke. I'm telling you. Nero wathi kuhujia thukuru okashirabu githungu gathakirwo ni aruto. I know. No magerio mara tugereire ugathakirwo ni kira ni irathinya me hamwe ukahoya Ngai aturethi ikumerie na marathaka serious na ni ukuhunjagia na magathaka pio ukaja gaos ukahoya Ngai aturathe tu donye akidange atura. So you have to live, you have to face life. Eyes on the ball. Eyes on the ball, I told you. Always. Tutana gira deretini andu ni makenete muno nenda-ini ni tondu wa ciugo wiriga kwaria hindi ya mathiko ma mami wa nyina wa ithe wa Kavura. Mami ma nyina wa ithe wa Kavura. Hindi ya mathiko ma nyina wa ithe wa Kavura. Na ni maundu maria makoretwo makeneka muno thiini wa nenda-ini citu. Okiuga no wega mundu ehithage gikatu maundu koguo andu no makoretwo magikuigua na magathi na mbere kurumirira utaro waku. Ine nyonete magicia tu maundu angi mari akenu angi makimake fan angi magicuhana ni tondu kuri manduire gicuho TikTok na ngakiuga ne wega tondu ko dikire ho magicuhana niguo ningiona ngwiraga na tutegwa ri twirutaga na nyina kuhaica na nyina niwe keraga tina guku tondu tukiambagia na mutwe ndegwa nyinyi haicaga na mutwe ni nyina migaruraga kumira murio gutithiaga oguo nikugo ningikenaga ni othe whichever the way they come in. I am happy na nidakira nikugo still you are following what is happening outside there. People are following you. Are following you. Riu wakari uhoro ucio waria ri nikio ndakira tondu ona no makira uguo ndakira no mahauka ati tutire kuonaga rimwe kaingi riu no barathi na mbere guthagumia ciugo icio nikio itaratenderia na ndathi ho mundu ni agoka tukigera niguo twingire thiini wa direct twatinda kuria ihara ni kuria mwena wa Karati na Nyeri County na tuma thiini wa igongona ria mwanake ukite wega muno thiini wa comedy witagwo Muthendegenye na ndatumwo ngeithi ni Reverend Ben Muthekie Ngei na ndatumwo ngeithi ni Kanaite na ndatumwo ngeithi ni Fatso na ndatumwo ngeithi ni MC Kogi na Dama wa Spares ona Kenya andu mangeithi na andu ingi muno nginya mutungatiri mauro wa Kiambu ndatumwo ni Njora ndatumwo ni Mofam acio othe manjira ndoka mitambo-ini ngugeithie
Asante niguo ndamukira ciothe na ngatho na ni wega ni undu wa ndogo icio gutuma ngeithi icio othe ni ndamukira na ndegenye tuchiine nake. I have not come across him no ni jiguite ritwa riu no ngumwendithiria wega thiini wa ritana riu enario to go to the highest height. Yes ni ndire na ngeithi niguo tondu ndikoretwo kundu kwina andu makugeithia andu no magukuhe ngeithi tugithiaga na mbere tondu ni makuona na ni magwetereire muno ngwenda tuingire mwe turanie kiria kiraria iko citu marito issues kwina thina thiini wa micii itu na ne njui ona ica itari kuraihu muno ciiko cia uragani iri ikuretwo thiini wa family citu na hu niho ngwenda tuhutie muno twari hana na Bishop wa Rukemi na ni twarangirie maundu ona gutuika tutiahinyirie tucokeria Ngai ngatho ni gukurehe nigetha onawe ututwara twari hau hangi na tukwambiriria oturanie mucii niki nigetha tukinye ha kiria kiriaga micii itu na kiria hiko citu niki kiratuma andu moragane niki kiratuma andu mage kweheranira na thayo wewe uende zako na mimi niende zangu udige de moyo ngotige we moyo oya riu ri wa mbere ni ngwamba okuhoya muhera hindi ingi ati mieri iyo igana ona almost mieri 3 itakoretwo on air dire na mandacho mega that flow that uria muthaki wothe wega in my good form myself I'm not in my good form no ne joy ni okuni understand especially the maundu mau wajuria ri ni maundu mangi marito hanini and I loved watching uria mwaririe na Bishop wa Rukemi very good topic na generally like juge maundu macio wajuria no jugire diwe okay no do ere ule wajuria maundu dirita kwa hienda tutaicio ni ndikore tondu arari maundu mau ndithomaga ngatheti ndionaga news ni ero jugire I don't know tondu koroma ndo kikore to converse ntinamo no to kiariririe generally generally wewe muthi kavu jainje Gitahire ona gatari kikirato mandu makenyuwa na thubu tareke gwere ka undu yes undu uria wothe wonaga guku thiri ukwa series like now no he topic turathomithagia mbere yo twi nawe ya cases twakinyirie cases cia mutungatiri cia mutheinjirie ni tukapiki hau ona next time when we get on air well twahaija kirima ndege ni struggle ikiambata until we cruise no welcome note ni welcome note ichaga maundu maria mothe wonaga magikika guku thiri ikoragwo series series ithiururukanaga na ni kaundu karitu muno na tondu ni ndirakwira fiu finally no uri thoma githomo giki na hikana hihi uthomithie ri unyitage point ici ati maundu mau mambia haha ri maroraga na direction yona reke huthira kaindo gaka manjia haha ri mathiaga u mundu ngimonera haha ri no icire meguthima hituke mathina guku no mathia makabatira haha mundu ngiona makiambata na wegucira meguthie fiu makahura kona haha mundu ngiona mahura kona cire mathina guku magaikurukira haha magekora haria manjiri gutire undu mweru guku thi we go around the same thing nothing new under the sun ni maundu maria makuru tondu let me tell you for example huthira karamuta mwalimu wa body ni hendira kiundu kiu gikurire haha ri hena time ira gikurire ne tuge gya kura thaa 5 yakinya ha thaa 8 ugwa he mathaa maigana matatu kiambata haha na meri ona mathaa maigana matano aigacoka hana matatu mau ni maigana manana geikuruka hana meri mau ni mathaa maigana 10 within 10 hours nigetha kindu giki githiururuke gicoke haria kianjirie ri ni hakuru mo na miaka 10 na thiku 10 na mathaa 10 time ire nigetha muthiururuko uyu ucoke haha ri sakweno complete wori haria ukwambiririe ukuhakora he hakuru na miaka 10 kana na miaka ire watiki guthiururuka wetha ni igana wetha ni igana nginya we uguthiururukaga ri ugakorwo wi mukuru
time yo ori ikegoira undo ndirerire andu na ndikan manyitire turi kukwa wakabura umuthe beti tuikareta niguo muthenyo uria we youngest ever ondoro wakwa we young yo. This is the youngest time you have, your youngest day ever. Tondu kuma umuthi ndugakora we young uringi gugikia rucio no akora we mukuru mathaa 24 mongerere iguru koguo riu in your life thaisi you are the youngest bet ever udokono uringi. That's true. Yeah. Na riu thaisi nirio we mukuru muno ukuru waku wothe tona ko waumira thi haha tungithoma rugano rwa umuthi na miakeria mutigaire athi nayo na nigukeria turari koguo ri muthenyo mwe wake ukamenyeka niwe the youngest na niguo we oldest. Koguo sere cia iundu ire ituraga utiro udona mwe mweru kiria undu uyu wikikaga nigetha andu makwe inyu ataranika inyu philosophers ni mutuhenagia ati maundu maria mari kuona mo mekuoni na timo turona hau haria magaga guthererwo ni riri na andu makona ta marahenio ni ati during this time ino iratuma undu uyu thiururuke wicokerere ni wakoro wacenjio ni gutakwata environment indo iri thiururukiria kindu kiu ringi ni kindu watigite ciringi nyeki-ini ugithio kithwa miaka iriri ni yagacire no ni yagacire ni yageire na gutu kana ni yamerereirwo ni nyeki ona ngari ungimitiga hinda-ini no githi gukari ni stack engine tondu iro ni yamateire thiini thigiki ni yacuhire no so changes, natural changes will continue happening no undu no uria totally we when guciara waciarirwo na wikana kanini ri kwa hihi ndi kwanyu mwera gwatera gukoro kwanyu no gututwerwo uragurirwo duka-ini egyo kero raheanirwo na kiheo igwitu kwari karima karuthingo gutori nyumba ya ndoro hari karima nderago niko ndokeire ni wanjiru witu ariko ndakonire wanjiru ira he karima nyonagia hau na ndatuire njui niko ndokeire kari ruthingo-ini ngamoria ngingira ndaigirira hawe tekigwa hau thiini nyumba na ndaikara muno nyujui karima ka niko ndokeire we nduririo ngiiganira atia ndakira ko ndari kanini na until the time came ngimenya uguo tiguo tondu gutiri mundu uhoro uria guthie guku thi nigetha uciarwo we na undu maria mekikaga point number 1 nginya point number 0 ya guciarwo ri ni maundu very exclusive na ni maundu mahithanu muno especially when you consider the innocence of your mother when you consider how innocent your mother is ndogeciria ni maundu mangi mekikite if afanyu no agakumutetera it's possible no yeke ogo no mamu anyu so innocent gokorwo ne husikite katika mambo kama hayo ngumu sana ngumu sana but after all ona mamu anyu atari akora ni kigwathiaga ri thukuru itari hingure handu ni mundu thukuru itathiaga ne tari hagiro fithi itago school of life na ni ungikenda kunjuria hingo ciothe ugoka unjuria ndathomagira ku nie ni ngakora open ri nie thomeire thukuru itago school of life na ni thukuru ira njega muno kugraduatera tondu kumaga we all sided imwe na miena yothe riu ndira waingirie school of life ugioka ri hatira handu mamu anyu akwirire thiwe kiona nona niguo ndekire ngikugia ona we wacokire gwikora muhana na mamu anyu na mamu anyu akuona uhano tokuite ndamakire ni amenyire but fortunately maici thukuru ri niciratho thomithio horo wigie sex education unlike our days bio ni ona hende ito ni athomithagia ire iguru muno no neno ri ndigeragira deep ini still leave a lot tondu ndiko discuss ndiri handu kuitaga mamu anyu ithondeka kwa mutumia na agiaga mwana but they don't quote your mother. So still na magmite thukuru kuri matetikagia my mother can do what we were taught. No anyita but ugacoka ugekora we riu ni hindu wauma kirathi kio kienyewe ukiuma maternity kirathi kia muturire ukiuma maternity ugo na kana okoro thomete maria mothe mamu anyu atakurire na mathoma no tukumwe kana na thiku igiri nende kia komenya nginya pesha unyita ko wathiete atia wauma we graduate we na degree aya maundu maweka nigetha witwo nyina wa gesire awairimu ri ni mekitwo many years ago ni andu nothing new I'm telling you ono ngithoma ibuku ria mbere fiu hingure Genesis haha igukwira nake Adam akionana na muka
Leo mundu nake te uthire tumuthi nake kama njo onana na muka ti ndo mugeni bea agia kana njo tari uga waruwe kana Steve ukiri gite kana Steve kamejo kali okwa kamejo gaito ane mnyamaro ine ini vena nenga yaya nile ni ule Adam wekena na muka magithondeka kana so on the same thing it happens kuri aria umuthi mwana na atumia yao so nothing is new thini wa maundu maria mothe tuturaga namo ndukerwo kuri undu mweru kiria gicenjagia ni dynamics approach na perception undu ucio hana atia noguo no urekwa atia muonere approach yaguo behavior yaguo effects yaguo icio no cicenjagia koguo horo-ini wigi ihiko mathina maria mambiriirio ria mbere no momokaga na no matoroka mathiururukanaga magathiururukana magacenjia hihi muthiire makaivolve toraiguire toina covid yokire ya mbere igicenjia ritwa ati virus yo ni raivolve ngane reka ati igituika igitwa covid ya gado igo kikeja kubatithio o tariguaga murimu ta HIV ati nyamu yo ni cenjagia so fast they are mutated that is what I'm looking for they are mutated atuka kindu kingina rua uguo niguo life ihana mutoro ohana uguo kaira tumenye solution na kaira atarani mathome mutated kaira muone dawa na muone jajo yo turo eka mutate igesheja egatuka ni agare kindu kingi no mucokire thukuru na counselors mahuthire mecira ma muno they burn their midnight oil magitwirie ringino yoka niki mugithi ku discover dawa yeno igeshenjia na uguo niguo gatumire HIV irege guthondekeka todo ne mitutaga every time kaira muthimu ne nyamu yako mihura hinya igetuya kindu kingi riu naguo turo uhana uguo uturo wa kindu gitago family ni uthiraga guthianaga twathoma ithu atarani twagithoma mabuku na twaka research na twatungana na tutunganaga nao one on one kaira muone tari umugira andu hakaumira kiundu kingi okay family but a different one because tolirie na haho horo wa muci muci wothe ri wambagio ni wendo it's about love na ndocio macanagia ni wendo na ni wendo gurukagia andu to ni wendo tumaga andu moe ngari ciao cigekiro kihuti ha mbere kia irigo igakora na matatu ikagarorwo bau igekiro private andu makaruti thabari ha nginya Koibi gukeinagwo na gwakinya Koibi gukarwo macuka ukagera na ni kwanyu kuno tuirogeraga hau githirugwi ugakinyitha ngio macuka wendo ni funny hindi ona kioro gwetereire haria etereire urehwo araoria ru uri kinya ri ningi we nawe urori uri kinya ri umuone ni kiundu kiu uria turathie ni twaje muthiururuka hau nikokwira ati ambeti some things are crazy mwajiri kama thiururuka hau muthenya uyu wathie riu hikine ni kwa dimayana nginya kwaga kwitikia ati ule ni wangu akintambia watu nini onorari kumutungateria muigire one muriri kithacikana muri ni uri nyendaga ukori nginya tongiuga obvious tongira mutungateri obvious uri ni uri mutungataga hingo ciothe kuri mutungateri utandu ni uri amurona ni amuigire mugakinya mucie igakora muri andu aria marakihotete to maintain distance before ohiki mwakinya mucie ri maundu maria mothe utaroyiri na maundu maria mothe ataroi makajia kuhinguka school of life riu mwatonya school of life ringi ona kuria mwana thie ona mucerete ukaingira ladies wanehinyiriria muno kuhinyiriria ni undu wa gu keep dignity ya muhiki ura hikio ima na natural effects iria cia kingai atona mura babe ningoje hapo ni susu waingira kususu yumire getha hatika mukambo unge suggest mukambo ina man likely to suggest unusual ati ni wewe koguo kana wewe wagambia kamugambo kau riu kafa we hinyiririe ta mundu no no wakinya ha ni oka gutire kuraihaniriria na haria murathie gusucuro riri haha ni haria riu ni nginya maundu maria tuirio regete maiguo maiguike
no nginya white yorahithite white cio theri wikoroja. Oh my god. Na kiuga Biblia kiuga ati makikoro mari eri mundu mena mundu muka no eri mari njaga. Hithori ne ciambia kwehera. And in that word, in that sentence iki ati mari njaga iminaga a lot muno. Kiugo njaga keminaga hatira handu hahithe. Neguo riria guo ciehumbirwo ici ri niro nginya thuri na atumia mani nire njaga njaga ere Ngai endete makorwo igithira, so no one is naked. Andu othe ni makabite. Ni ukora mundu ekihiko-ini kia miaka 20 ne thiri yake murume atoi. Oh yeah. I found yesterday mundu wina mutumia miaka 20 na mutumia urayuga atwiga ni mutumia miaka 25 iketio no doi murume akoragwo kiini doi nikiekaga wira. Okay, aruta wira uriku ni agoraga broti na imwe ni njake na mutumia doi ciha na simu na uriku doi niki tondu muroto re Ngai na gwendora maikare njaga ri ngoma uthukirie na nguo. Wekira nguo ri it connotes you're not naked, you are covered. Fata wa nguo ne go cover ni kuhitha fata gukorwo njaga ni openness kuigukanira ngoro. So nguo ici to nguo ici tuciekirirwo ni mundu agikira nguo to ici cia kuhumbira nyama iguru ekiranirie na cia mutwe na cia ngoro. Koguo no ukorwo mutumia wakwa no ndi na nguo, I'm not naked before you. Tukamenya maundu makwa. I love it. This is a problem. Men and women, family husband and wife are no longer naked. Mufango wa ngoma ni wa succeedire muno mugudeni wa Edeni. Na ni ndina kitifarwa ndenda gutuma atumia matwire mapio macamani na shaitani Edeni ni ata ungiwothe mwacirire. Can you release the agenda? Can they tell us? Can they release the whole book, the agenda and the meeting, the discussion, the agreement, the resolutions? Because washamani ya kwa mutumia na shaitani mugoda wa Edeni ne kwa mesiri maundu maingi muno. Even today we are in a problem. Tututiwe ni kigeke macirire against the man, completely against the man, such that agikoro beti not corona we nyomba miaka 25 na ndo ine de buroti kamururi ndo ine de gari ekuwa ka Kwareri na mutumia wa kwari. What is going on between us? Nikike gatakata gaito nawe atiriria wakua niguo mutumia aramenya maundu ona magie kumenya na ruo runene muno tondu amutwarire team mafisi arame ko mudisclosera ne team mafisi igere ciari partnership ne igarurirwo mwena ora na cia cokio na guku igiyu ikarafe gisia nkering properties icoke facilities icoke after some time cigethie ku CBK tondu andu ni mekirire nguo na ndirenda gukwira muoroto wa Ngai ndwari tukorwo na nguo na nikaba tungiacokirie ici cia mwiri cia kuhumbira njaga maru na mugongo no tutigie ngoro na meciria citiekirirwo nguo to riria ciekirirwo niro twageire hinga ati ni tugutheka nawe we prayer partner wakwa tuhoyaga nawe no uhu aranjira tiguo ndi ona ni ndirakwira ndugamite nawe muno no ndihoi ni riakwa tangiharakana gwito wira-ini ni kurarugamanio wira ndaguthaitha utohere ndikakorwo list-ini aria marathi we ni umwe wa aria marera Ngai ngomewe ngehera kou ndatura ngutungataga no ni mugutheka na murie na munywe even ayo oranjira ati mundu agwetera ati kuraga muthuri kana kuraga mutumia gutiri uragaga mundu matari ndugu. You must be friends for you not to fear me, for you to come near me. Let me take you back for a journey muguda-ini wa Edeni kundu giki kire fituko nyingi muno muguda ucio ndira ugite ndarita sofinga afifiana ne tuli thiko gucera muguda wa Edeni ndacoka ndaraka maundu mau siendi na ona igime I will accompany you onda menya gukura thio that twethe vauro bouncer ugitirio korwo we sawa tondu ndire yurire atirire ni kuo mucemani wa mbere wa mutumia na saitani kuma gutwiria andu othe aria me ngumo na gitio guku thi atumia o me muoyo o matire ho athuri aingi aria uigua me ngumo gutingi meho no mutumia ho no tuli mutumia Michael Jackson yere ho mutumia kamusubanda no ukore ho akene thikau kare ki muthura ikirira atumia o no mutumia Jomo Kenyatta Dia ndingirira meeting ne kamucemanio karia kare mani na saitani muda ni twahithirwo kan information ni atumia matire matwira. Discussion was about what now niketoka nikata kugena mathina maweta maritore mathiraga hindi iria nguo cia rutwo uria andu maruta nguo mathondeka ciana eto ndewangani na nyina ngania hatari nguo korwo
no kuhote kurutwo uguo even in life yamba udumaya magetiga mociarire ati we are open in the business that kire direka ni oe utige gukungia wara kire direka ni oe kire tureka haha turathia haha hau iyo ni thu imwe nene muno thini wa turo wa kifamily na guthingithia mithingi ya kifamily mundu ne senjege na ihenya muno beti I'm telling you umuthi ungiuma haha uthi mutigana na muthuri waku mwaka umwe tucoke tukutumwaririe mucokano mieri 3 ya mbere mugukora mu strangers andu mahikanite na magaciara no mungitigana na mundu ndina kwa ihinda inenda kwa mwaka mutigana na mundu mwaka umwe tu maundu maria akoragwo cenjetie mundu brain ya mundu ania mutari nake ni akoragwo cemenete exposure ige atarari na cio mwinake ni akoragwo enjoy the freedom utaramuheaga kana atarakoragwo nayo mwinake ni arakoretwo amenya kundu na indo ataroi mwinake koguo mutungane na mundu ati ni reconciliation muthimo koragane tondu riu ndoka gukugiria ukira Mount Kenya nikuo arambata go Juma freedom gutire haiki atokiuga freedom hatare discipline ni okumatie wenu ugwa nwacoka mucii no ni urendo nyuage nginya thaa 10 tondu ranyua mwena tumia ni ukagethaithia ngwenda koragio ciuria ndio rorite na ni wacoka so you meet with a stranger na kemuthuri ni aramenyerete tondu rakire kuo akohagirwo chips funga aoka kahihinya riu ri ndekire chips funga mucii no haria arohagirwo bado no muteja leo kiro riu chips no kabokire agire ngari-ini kana ando hagito no ciaku riu you will be two strangers mwambia guthomana tondu manje kuhikania weru uri andu mambagiriria makienja marieru kumenyana nigetha muhikanie now in the tukirana na approach iria broadly ohoro wa merito kana bara cia muciiri ciumanaga na tundu ndakwirire haha muthenya umwe ti maundu manene muno ni tundu tunini muno turia nginya mwandiki wa Robora Suleiman aigire tunyitira itofwe tibwe tofwe tunini ni tucuguithagia mithabibu tibwe iria nene ni tofwe turia tunini kuga ni tofwe turia tunini ri ni kuingira nyumba muthuri akienda thogithie no agakora yohanitio na ya girini agetha anda were ko ndagwikira igwa ciana igene na ngucia ciana negetwarirwo kuraihu nayo igani na ngucia ciana thogithi cikuo ciothe no gutire na muiru ihanaine ino nengi na confusion to tundu turu mundu mekwanja baka kurora how untidy you are na kanjiriria muci ukaigwa bara ya thogithi ruci mici mingine ri bara ya thogithi kana vaina ri mbere ya andu karuta ugu akora ona ni ndaruku na we mbere ya andu kana wonagio ni andu no ni humanire tundu tunini turi na ne nguhoyaga rimwe kiaroragira nginya divorce court cia mabũrũri ma na nja ri you see how they argue ona igoti riu ni retikiririo guthekagwo tondu peti tondu macokanagiria igoti nginya rigatheka ni wana uria wiho nginya igoti ni gutithekagwo only on divorce court to guthekagwo pio tondu kiri wana ungekuo guo na ndo uitana thutha hanyu but it's meaning a lot tondu wakirirwo kindu ni gitagwo I love you you love me so what they wanted ni kindu gikumfuro hamwe ni kindu mugutwarana hamwe riu ni gukire changes ige iria ciukaga maitho ma mundu ni mari maheni tondu change ya mundu na nenda kuhe ohoro ri mwaka umwe mundu na kora change ti andu anene muno we turamenyanire na we turajire kuruta wira mwaka umwe ni hindi githima turani na mwaka na riu ni rona thina mbue within that 1 year that yari yeah you can see all over can't say them de kon ko hika hikete kon ko hikete mwaka ucio mwe gukuru grabanga kwa ura grabanga gai mundu no ngibandia yenirie ono mugendi ono mwituki withirania we mutumia ni weirwo kana after that bagucio nenda yacoka mwana uma ndecokaga ni yatigwo ni yacagi nyama ciarumite mwiri ni utinde ukigeria gutakini nginya kumimeria na kugura kinyamu kiria gia kanju gia kuha kuguru ni menya mara mohaga waga kuriha ngari kinyamu kia gia kanju kihaga kuguru waga kuriha parking wetumia ni mari mau agikaga ndeo gwo kaka ikoma akana muiritu ha no murohetania ngikoro akire mugeni nawe aria kire gathurirwo murigo uria uguguthoka diga ko ahetiarie aone omepa
agotengera gukiruta kinyamuke kigathekaga nga riu ri reke gikiruta ehitho-ini ni wega gitue ni mutumia aku akigathurira bedroom wone ndio mutho kongo mbona irorete na kuri ori aya bro guchandu ina ninde yatengera na kuvunja riu ri ona hakuhe munyitire riu ri ukaje kwiyuria tiriri uyu nowe like whites todo makura ni masaka ka nyameno neno neshuhaga muno athungu magikura na huko gigo so element ya attachment ire mostly for men men ni mari magono koja guikara na nyama icio physically ciajia gusaga aja ukora wari munyitano riu no ikurukiriga ribu ukona kind of pulling out. Thank God I'm a black woman. Yeah, black women ne mari munya kosio tona mahota gutura na riri wao nginya ukoro ukimutindike muno na kuria but just sure the shokro ni ireho ni kuri maundu attached tamana ndathomithirie ndari kwa Bishop Jane kindu gitago foundation now no mithingi niho ingienda kugweta now niho ngwenda tucokererie naho hau mithingi baskofu tugicokereria nigetha tuthie na mbere ndio kana mwana waku na ndwigana no ngihota gutambura ndiagite mundu gwitu Dr. Kamau aranete na ngona Bishop Muthee Emily rari etari migiririku ati kumbe nikio utugiaga muthuri uyu ndarikia kumenya we ndwaciarirwo okeire karima-ini karuthio kumbe nikio nginya tukwageti utukarigagwo niki he mundu rariria handu ndeciritire kaundu kiagararikie na kwararikirio nduratumire atheke muno arauga ati gwiciana itagire kure koiture atungiciara kana umuthi rucio gagwite baba ati the following day gagwite baba te wagirwo korage owe ati owe ukaguthi okorage tiwatiagirwo korona menyo cio hindio mararagi horo ko recap kihunjo gya kwa kabura riu arorio ni andu urenda kumini atia aruga mundu uyu uri mundu mumothe anyitithanagia atia haha andu hahitanire mundu agirire kuragwo immediately ona thirira munene mundu ndari kirarie kuithuria ri ni uguo wokire karima-ini na and by the way ukagwa kuthiini wa tungata ni tu ati tutire mundu tungiuga ni ngania wa guteithia kana wakunyitire guoko ana Melchizedek riu hau ni riu Bishop Muthee arauga na kesho ginaigua rauga ahitanire tindagire kuragwo immediately temwana tozindagire kure kwa tore ona tawetanire na muthenya omwe akimeja kurekera kigina kiagogi ni ndirona mundu gwetwa JJ Junior na Martin Ajana tino ndamwena ringi JJ Junior ri ni ageithike muno na mashabiki akuria na ikuru Sami Samuel Mora wa upendo agamagibanya magawanya mashabiki ingi muno they have done awesome muno nene ndafata muno makira tugeithia othe ndiramona mitandao-ini na masiwari itaya wa DK kuria ritaya wa DK ri ndagerire kumwira oke tukinyukie kiroho nginya umuthi uyu no ni andu othe aria magwerire karima-ini ri mokire karima-ini ni mareka problem ndagithire ni Monique kuria UK ndageithika na ni kunjirite ageithirio riri ageithio Monique he mundu kunjirite ndimugeithirie etagwa atia he mundu kwete horo wake Anita Alex Monica Ngugi Monica Ngugi Kenya kunyandikire mitambo-ini muno na tukwendete muno Monica Ngugi yeah, she's a great lady mundu ngikumisite muno one of dingi mwitatia shabiki munene muno etagwo George Itotia George ona ndimuonete mitambo-ini thaici no ni akoretwo agwetereire muno na araugire ni agoka tondu wa 4th December gikungwira miaka 7 yo memerekia tukiruguria album njeru kuria priesthood riu George Itotia akaimo mayuru oke ni shabiki witu munene muno ona green sport agiriro ona kiagoka jau na ni wega muno wandu acio ni andu afata niguo makire hanu tukumahutia hauri talon tobete cokera tuma uhoro wa mithingi ihiko nyingire mithingi acio ni week na nda kukwethiria uhoro cio hindi twambagiriria kwaria uhoro wa ihiko toranirie tiriri wahikire niki kana uhikitio ni mundu
ucio niki decision ile wa mekire ri ya besitwo niki na tukirora maundu maingi muno matomaga kihiko kianji kihiko no kianji tondu mundu ni your classmate ni muyaine muno ni mugaturania muno nginya mukahana andu hamwe mukera haithuru ni tugithio na mbere ihiko ni kihikagwo tondu wageire nda na ni kuoneka wendo gikara na nda itari na ithe na kwanyu gutitikiritio ciana citari na maithe kiru haithuru haithuru koguo tikuhika wahikire ni gusika Salem ni Salem wethire tikuhika kou aca tondu korwo ni kuhikio ona ndungiagirire nda kwanyu no ino yagirwo kwanyu yacirirwo ihi ni ndingirira mwana gwitu mamira gitikiria mwana gwitu koguo kiria wekire ni guthamira wethira Salem tondu ndmathia rorayo kauga gure ndiroragwo kwina bara gwitu kuratuka ndi wage kundikina ndirahura thirikari ugakiheo Asylum riu ingine Asylum masikire kundu kuri matwarirwo ni material things kirionire kia mundu na refere ya mundu uciari mithingi no yothe ri ni kuri uthaka ware ndaguciririo ni uthaka na shape ici riu cianyu athasati that ungithio gwe na nduthi mweno mwohe ucoke na thiini ri ucokeri iyo thie na nduthi ni kuga uhoro cio wathira oguo no wathira oguo kana ingithihitanie he ni mai kana ucururi I have seen a very beautiful lady no ndaugo kwa korone thikagiriria githima ni kumenya niwe wekire accident a very beautiful lady. But the beautiful ones are not yet born. Nide kuoni mutumio so if I happen to have her contact tondu ni rire njitire nigetha hekarogano kao gake ndarutaga wira radio ine ege tigere ndiraumire tha ici radio ege na ya hauga vere ine twamenya na ngithie ngimuona mutumia muthaka muno no ekira accident maita meri agicoka ngagithija ngwa muno I look for her contacts by the way na I nejikare tamuno ke ka for no mu host no re nginya muthuru wake amutigire ndi wa wela na whatever no gucira muthuri arorire ironda haria cia kinya na maruma mara kune kuona kingi era kindu kingi uragirirwo cuma ehagiko hado hari hinde akirora kana I cannot manage to live this kind of a fellow na nikyo juga gatirire karatathi gaka tuhuthira gatukiruhithania mohiki nitagiriro kuri visit na nituraka visit gwitu tondu tutikiri anda priesthood is sovereign church we are not under any other church gaka kamuhitithio ati na ndikwendaga hingo ciothe windi kwendaga wi murwaru na nindi kwendaga na gutungatagira rotari murwaru ngwendaga rira wi muthini na riri otari handu hau ni hatigwo oya wazi mundu arekwa eyarie ma ikorwo imatheri tondu hau hako maheni airetu retu na otha ici na andu matige cirati ni kana mundu akerwo okendikite maundu make we mwe ni tondu ni retu retu na thikũ cira ndokaga ni thire tumia ni ndimutumia ni jereta tumia hikitu ni mutumia I am telling you generation ila eku erahika tha ici gicunje kia 80 kia 99 turuma kenda ni kia marito ni kia material things leo hali akiuga nende kwendaga utari maheni mungu maheni atirende kwendaga hindi ya thina ni maheni boki magana nende gukiragiriria acha atena na kimudrume ta imagine kimudrume oragwa nende kwendaga wi murwaru ni maheni mwanaume ukuwa mgonjwa ni ahura weru ni athuri anini muno thiini wa thino muafrika ni mmoja ndo kana heni ukuri eri ona igwa kiaria kiarafu ora we Arabia ora we Arabia na we Zambia na we Ghana na we guku ni same mentalities ekona muthuri wa ikara na muke murwaru athi thitari rucini amuona tha mugwanja shoka ehwaini ashoka oya nguo icakire cima ndagiko oka hura rucia shoka thitari ucio ti mundume wa kawaida ucio giro kuheo agiro kuheo kiria Nobel Prize winner goga no haro hikini arume makiaria wiciragia ona ni nasi niwe urari kuroraga we murwaru ari kora tanda gitari really yeah no rare muno ugikona mutumia mu Afrika munyite guoko uguo ni murume ni murwaru ni thibitari marathi kana ni thakame ya bata ate munyite guoko ate munyite guoko uguo ni muthuri ucio ni murwaru kana pressure haisa ndi thibitari matengerete no ngikona marumaniriire bara uguo ona ye manyitanaga tauni ni nginya kwina jamu huwa thei acio tu muthuri na mutumia ni hena babe gatagati okay gatagati kando cimanyitanite ri hena babe na babe ni bia babe ne besa babe ne bia rira igathira babe ne kaigwe karingi babe ne kiu on the short form yeah ni short form no wathi juri atinithio babe ne mane endo ni nganja babe ne besa nyitanire ini ucio either muiretu kana mwanake hewe na kanyamu no ti mutumia na muthuri ona cio manyitanite hau ti wendo he kindu kikinyire
na ndakwirira wega muno hango yo horo kiumburu oikona mundu mutumia na muthuri maikaire thi uguo eri ni aici utiganu wane kiria maiyaga ona gokuiga bwini ukarora a male and a female maikaire thi they are both criminals utiganu ni iria tondu nie njetereire unywe njohi uriyo ndiyuhirie na wewe tereire ndio ubore Leno marona rogo gwathera. They are all criminals, both of them. Tundu arorio ari gwori ndemonyongo ere yo. Na gororia. Na kira ruri ke mundu mya tare yago. Akome. Desitare. That na nikyo dakora medigi. Niwe mataga. Then let me tell you, no na tumia ginya maheaga rome michere. Kana thuri tayo rona bakenyito thiko cia karuto guo ni mundu rume. Na bere umu muhiki ginyo koinaga ginya ina mahips ma koinia rume. Ginyo thio. Agicoka go kamato mundu. Ginya lipstick. Ginya smile. Ginya smile. Ginyo rege tumetu hao. Ginya ho ginya ugo hema tumegetu ugo. Na kunyita kindu. Mutumezo ya makirio. Na kunyita kindu gya kuria na muthio ugo. Ugo. Ginyo giciete kuria na gutu. Itondo sausage hiro ginya okamwena oyo. Akina kindu kintu. Ni boy yara ke makirio muno. Ora siga ine tiaro mega. Ginya maitho. Na kitumiga gwe kogo ni tondu mundu rume ni uri aneko igathie na akamenya ino ni yo hinguro ya korindo cia rume kogo waini ya hips na wetu uguo na wecuse he kindu kiriuma erare the mau pio kama the mono taskei akerwa egure adutachi the wonaga orure matikoro mabetie uru asa hekiria kia mutindikiririe na ngwire kaundu kega wema huanza I mean uovu huanza mahali pema chochote kiovu kilianza mahali pema uru umaga handu hari hega tondu kindu kiuru ri kingi kiumako githete kiria kega giathukire ni mutumia ari mwega githuka ni muthuri ari mwega githuka koguo haria uru ukanjiriria ku manifest ri hau niho mithingi anyu anjagia kuinainira na niho mithingi utoro anjagia kuinainira nigetha ngakinya ati beti thutha wa kuhikania thutha wa kurora guku guthekira kandu my wife na kuracia na gwika atia ni ndahota kuoya ithanwa nguguthe ukwe na nguige rungu ruo riri kana ngukururia ngahithe whichever o mahitia maria mothe ungikorwo wihitie kana ni kumbwo kana ni kuinukio ni mundu rume kana ni guciarira gwakwa mwana ungi hatire gitumi equivalent tu kuraga gutire Yako kiugete gutire thahu ngikira ng'ondu ona uriku ondu macio mothe ni maharagio atumia mana ciarira kwao ciana cianja na makahinda gwa kahinda karaihu muno muthuri akamenyaga thutha wa miaka 10 ona ngiaga kwetari amenya you will die without knowing you're right itiguo na maundu macio magaturwo koguo nikio ngurire gutire undu mweru atwa gutuma riu woe ukorage mundu you have all the rights riu nginya kanitha mbere yo ndiratoire nyiki miaka 10 mithiru henda ndarehaga amuiritu uyu witagwo kamande tumutaga o kamande Diana kamande ngirehe kamande raini ni ri de radio ni ndarutaga wira mbere about 10 years ago nino ndajige kwira andu itikirai na ngihurwo muno ati ndirariria divorce but now riu othe maraina rwakwa I read others follow na giuga henda mwire tu anago kuikabate megetwo na ni arera pastor wao ni huragwo imwende no athi kumutungatiria kero tulia ndada mende keigo kiririria bwana anakuja keigo kiririria kwanyu ni andu othe mwathani Jesu hakuhi guka hallelujah hendo rathi kwiyumbio kahuro banga rucine kanitha ugiuka gukurora kana haria uri na kirani TV ni hatire handu hatari hatume ohana tari advert ya segenge ni ng'ombe tari gigi uragatheria ginya haheru thigi rugeru une nduri ciara nduri ki ni uigi no ire red flags obere tondu gutire relationship kinyaga hau gutari red flags but people don't ignore these red flags ona mutumia aku agukuraga ni ugukorwo menyete tareke ngure kaundu kamwe twari horo wa death and dying kidogo tu then you has lesson ya death and dying rero rithi gwika psychology ni ugakafanya mweyo no thomenya muingi ile shitako mass killing na euthanasia okay study horo wa death and dying ni kuri kindu gitagwo death instinct mundu reciria ni egukua no ndio kaga open mukui wothe ni akoragwo ni egukua ni akoragwo thiurukirio ni gukua no gutiukaga gwe gukua gukaga kwa excitement and death are sisters
hivi. What are you saying? Yes. Excitement and death. Excitement ni gukenerera one ukena leo gutareka undu ukikathi kundu nginya mwina pesi na jeri wa ujini iri turoke muceraga nao mukenerero ruke nginya ngari ni gikeno kingi. Take caution. Ngari cio tinyingi kinyaga ukona mumo nginya mahingurite ngari mirango magaikarira dirisha na wena maballoon na mama soda mena indo maranywa marachia no mundu murango uri ungi mugage ndefaro rio gikura telefoni rio gikura dereva ikaire na rwere oguo guoko kwenja ni marachia no uyu ndefaro rio rakura atamathi vasha eterera new series thomo haha wa ura ngari yekire mundu anyuete pio kare wakaigwa riu ndi hari ari nie ni indo cia kwa ndanyua ti guthoma thomaga nirio magagukinya thici ni andu anini muno ni ta gicunji kia igiri thiini wa igana makuite gutari gukene only aria makuaga ni kurwara accident kana makua na accident ya kuguthwo no tiwe kumitwaririirie aya ngini mundu akienda gutisha aice mutinginya hari igora kiugagiririo uria haicaga we jaba mukamwona harurukite haha thi ugini agiaka handu hana rohatoro kirinia kauga hapana hangu gitamba ugini mataka ya ndito ugini mataka arenda kumera handa au mamenye arenda kumera karatina heida ka 35 akagabio kaba agakura excitement hena muhikira muraka matwende ai kasonge kamande tukoni teo mufira ine tishia wanaume kunye kugagirwo mufira ine ndamayoire kiwanjo makiuga goal nina maikoroka kana balcony makwendo gitutu gikugiti koragwo kundu kwina kia nikio koraga thibitaro ndona makuania nini muno ukira arame gukufara na nguhe na example thiroga makehiwe no rifaro ndine kora huna guku orare ndona marakua makarutwo ward magatwarwo mob na aria marareho moshari maria kuku na nja you'll be shocked. You're right. Yeah. Arame ko massive already mero hoino akia mero hoino wa mahoya mero boino ra ngai ndeithia no we fara na kanya no urakunda soda dukanie na we na mundu haha kana ne date wetirwo na date ni heu na yero doreti na rucio wira utajua je God ni bless tajua that nine ngoriri kana hende mwe wa magagania muoyo kondo aini mathi kona guko njira ya Murang'a out of that excitement ina ini makoro tomagura makari katakati ni kani ino radio imwe yagaragarire maragwa and skilled too. Out of that na wirage andu hindira murathi nginya magongona kana ni mohiki kana ni pate kana ni parento that excitement kills when you only baadhi ya thukuru erehetwo thukuru ekamukiro ni aciari ndereba kaingira na ciana te mahure lap de acokirie mwana ono omwe to maigirire makiyira nginya division no ngade ko horo tare kuo aire to cema yire baadhi ni ona excitement ndereba na kiniti ko hora rethi na ile tu ni marama ugiriria ndele tene baadhi ya thukuru ya mbere wele mnoma gari ya nyanga kitu bana oh my god ya una fureno ya mbere ikigaragara na ikiroga tuire tutu exactly gikeno kiria giari kuu yothe ri nyimbo na nderemo ciothe ri zikageuka zote kuwa taharuki gikeno kiu yothe kiari kuu so when you see excitement kana mukeno ruruko ginya hikaniria na wendo-ini ni ki excitement kiu nothing is going far watch out to those excitements taruni hende ndirekaga marriage counseling ale marenda kuhikania I used to watch them magora na excitement gabanga rutira tiri hikiucio murenda kama uri etano asha 20 December kidoki mega muno tana ndio itana kimera niki kuma twende mwezi wa 8 nikata riri joto eno rugari ukoro washoka you know one thing betu getangeria ngari ekuhituke ehurie rukungu mbere yaku ri nawe opti kurumirira ngari iyo ehuretiero kongo umikinyirere chances are very high cia kugweka accident tondo ngari ile ego kuhuririre kongo egothike kongo nduri menya handu gutani right kana left nduri handu kumenya kana hena pothole nduri handu kumenya kana hena karavati nduri handu kumenya kana hena mundu kana heburi kuri ithagia tondo utengereire rukungu-ini mind you onongerora ngari ile cia safari rari thiaga iturumanite wateno haha ino haha they keep a distance nigethe thie yarekia rukungu ri tugaga rukungu rwa thie thiri you'll see kana visibility nego korwo clear that means you are able
ko drive gari yaku. This is what happens in life. Don't ride on excitement. On excitement in marriage kana ukigira thini wa kihiko or rather in any relationship. Kuona muthiro ni ciendete excitement muno na ni ciendete handu hakenerukitwo muno. Maitoto iria njiraga atiriri shaitani ndenda kugaciru ni hinya muno kondo kwina mathiko igwe gukwitwo until you engage bia excitement mukiinuka mukamukiga riu nitwathika karici riu ni oguo riu gikeno kiu kia mugicoka handu no mathiragira ho. But when people are cool mutane na maundu maingi you are able to study. When you are excited you cannot study. Excitement ikunikaga reality nikyo gatumite mundu tanu huikare njaga tona ndaramenya ni mukenu muno nyenyuri akena muno makiria kunywa gwake ugithukania maundu ona tarugo ndore maroraga mirimo yako gwatanio ri akiriki excitement nene muno na gikeno kingi yakeniria keneruka ginya menyerera ginya uga thank you akiinuka ni akenera utungata ucio no ndaramenya ni anjie rugendo rungi na ni agathire yakena muno ginya uga thank you job well done lady my lord thank you nimeshukuru sana Udi na ndingethora goka ringi no ndaramenya na hingora safari ya rugendo rungi out of gikeno kiu ni kuma thina macio maumaga na riria andu matonya gwaka mithingine yao ya kihiko ni twariti tukauga mutheru Paulo augite ni wigundu ucio wikagwo na gwiciria kunene muno nigetho gacoka gutiga gutugia guku gitura mutumia kuna guthumbura wa mbere ciugo iraririo ni apostle Dr. Nganga mutumia ti wa bururi ni waku bibi ni yako ti wa kanitha na tirio tini nguiga metha-ini turie nawe ni wakwa. So what you should do ni kumenya maundu macio to ni maku kiumbe we hariria atia gutwarana namo riu ahana oguo na riria gacagi nyama na riria kahia ni mwaki na riria kora gutukumwe kana goka ritho monite kuona kana ngite ka njuiri what will be there ore biblia yurite atiriri ihindiria mithingi ikenyenya ri aria thingu makarora ku tondu agutire gigiria kia mithingi o yothe gucikwo bia no ithire na nicio warorete uthakana uthire na niguo warorete icoka cia mundu merio wonete 6 pack no ihwe na murimo wa wiki imwe kana kiundu gigukwahura no gutugo gutiri uria kwari riu mentality ya gwiciria ati no ndure de wiki na njira kwa eliminate uyu ni njira imwe yo kegu na ya guoya mundu cio ni kirona roho wa gikuo tondu gutire kindu kiguoya gukutheta gikuo is a coward spirit and if there is a nature of death ni muraikore we guoya muno ona gutuka niwe mundu we guoya muno gutuka nyekoragwo na ruhiu tiguo ndirakwira aheto ruhiu niki ni undu na guoya ni mundu we guoya muno despite biblia ukore ugete ati ni muhe barathi dune na kahaica iguru ria yakuite ruhiu ni mundu we guoya pio na ngwire guoya wake ni uyu gikuo ndaga gukore wiki gikuo andu aria akorete wiki ni andu akoro tu na ciana muramenya ndio akika mundu mukoro igana ria twendi no igwa gatirire cucu ajeni akomire oguo thayo ndanokira acio tu ndakana no mundu tawe ni mugiana na murimo ni ambethe murimo muhinyiririe ukunyite kuhinyiririe thi hindi yo withiri na bo murimo wa gutindika ndio gutindikire wire gikuo okareu ndakanyita na kikuo ginya gikuo nikiragia ni araria nigetha kirone kana ni kuhoya kana kuga Jesus ni araria murimo kamura aca ora ndimuhinyite ri arauga ni sawa ona ndari mundu aramenya sawa agoka akoti uguhurwo ni ngari yukike ngari thiini kikuhurira ngari pa utekumenya akoti uguhurwo rithathi kana uhurwo njuguma ni mundu kana nyite thitima gutiri mundu rugorio aroragirwo ni ki haro nginya hakorwo ki gitire giokage aragoire ruwi arathine kana swimming pool koguo muraiko iwe guoya guoya biu na we ukirikia kumenya uguo niguo operataga njoragano cia meci ndungicireka cikorwo hakuhi nawe kana no uhote guciruga. You can see when you start the instinct ya gukuonithia excitement every other time tugaga mundu ajagia gukua 40 days before
nikio koraga ati muthenyo cio arakuire wiki arahurire tatawe thimu 40 days before okay gwa terere ona nera koretwo thigwa tatawe matireriga-ini miaka 5 ona ra postite Facebook ona Facebook yake rakirito hinde-ini muno ndara postire mbica ino agikitie ira atana kuari na akihurite thimu tuko cino kwa kurire andu icho nyingi fiu ona hana gata muguruku anyuire aumire kirefu kiu agithi kuu ningi akiwagura njohi walirikania murata wakwa Pesh murata wake magithie Mombasa orire maima gukena na koine na ki o parking-ini megekeno-ini kinene muno gari from nowhere egiokahetukite na muiritu na agikua hau yes magukenete vi ni ki kwendagwo ni muyo mayo tu mwambe muriganirwo mutie india. You know when you are excited you are not in this world. You don't remember yourself, you don't remember your weapon. Wendo gukena vi wendo gukena na kemura ikosi ehithaka hau ni makenete wacha ni kuje tondu rira mwendal kana rira muthine kanu ihoya-ini ukaigwa mundu akiuga ni taramenyaga ona ti demukenu tata muiritu ora kwirira swimming pool akirekondaga akihafana kabaga sumu ako kakariria aria maragia na monyamu-ini ici the non existing world Macharia nao agacoka goka kamariria ni ndimenyaga ni acio maragirio kou I don't know. Merci la share. I live every time live. Dimenya mako Macharia na tondu ni ndiwe ni acio. I know my friends. I age associate moi. Na nimego tumokwe. Okay, come on yore we gwiji. Oh yeah. Regatha oneke umaro we. Ukuwa ke gikwani necessary. So then you are maundu macio ri. Death instinct. Mundu we mwene ndamenyaga ni gukua rakua. The study of the horror of death and dying ikago research ya mundu rekete gukua. Okay. Riu ara mamuoyo ni makoroko makiuga na ni arugaga kaina koretwo njira tiriri kana niguo aminaga titamenya koretwo hefurana tamenya mama maginya iyo ndare mistikoro cia kenyanya na ndio ile na ndahuragira thimu riu odikenya murata witu nawe mu bishop umwe ahurokia uhoro video yake ya viral akiuga na ndagwa njugo gwore ndiko kwa ndirakua statement kuma kanuni and then akekua yeah ogera ginya mundu ta TB Joshua ari horo wa gukua eca kiuga time ya kinya yako inuka no ginya rinuka kuma hau akiwalk gukua you feel it no ndramenya ona amwe now matiramenya but immediately you depart they don't menyaga. Now when I teach these things ne ufundithagia andu kurora elements cia mundu ngigwika uru mundu tuikaraga nake muthuri wakwa ri do I see any signs ciako ni eliminate kuna to red flags kuna to red flags he muthuri kuna to maundu njiraga he muthuri we ciririe uguo na kirora kiona gukuti kwega na kimenya we nenyu njohi muno no njohi yake ne igwa gore wothe mukana mwari maragia koguo ne igure remwe mabanga kumurikiria akimenya na kinde kuma nyumba ego kemure atinde nyumba nigetha akiuragwo no alert na ni gwetwete agikomire orere wake ruthingo rita haha ri ni haturirwo irima maikia mukwa wokoriri le muthuri okiri mutumia tare kumutira mutwe akiharukia mutiana yake mwari enja mutumia agithiururuka riu magucia mukanda menja aitiro ruthingo-ini acoke akue riu githe gwituka ni andu marokire maratora ruthingo na maraita muthuri no we riu aharukio mutwe ri na akiarutire mutwe akiharukia mugamba-ini woriri akimaja kumagucia keke kamuna kitandaro kivira reke inde muteithie kugucia ha mundu kiroga mau kitanda komanda kivira Gitahi wega gikuma monire tari boost na ni maragwo pio ni kiro muma gathete pio ri marenda kuigwa murara mwagathe gagitwikana no guthima thire akimenya kwina red flag akimenya oyo na red flag ena ni haicio ne ngoragwo riu hau ni hara mutangicoka ona ina hweo ni akorirwo hota gutharia giuthikiria na mubango ria mari naguo tondu wa mutumia na mwari. I don't know why cases iria tukoretwo nacio cia thuri kuraga atumia na atumia kuraga thuri cia atumia ni nyingi muno me arume ni aingi aria moragitwo ni atumia tondu tiga arume hihi thiku ici maraja gutonyo ni kaundu fani na ni sorry tondu ucio tumutu wa mugikuyu mundu me mugikuyu ndorakaga muka ni kuhikiriria hikagiriria kana akate two things o hikionge
kana athie na agethe uturongi. But now they are eliminating. Now bitterness ya carryovers ya maundu matene na matene igacoke kaigiriro oyiru iguru. Wa mbere ni gwendete muno Betty na ni wajika uru muno. The part I love in you, on the thing I love in you, no ya gutuma ngurage. Tondu rugatire wajika uru muno ndimurakaru na ndigende gukuona. Ngacoka ga imagine wathi kwi mundu rumi ongi kirie ku enjoy. Mundu ucio ni arikenagira muno mutumia ni mwega muno. So the best thing ngukweheria the ehere awajure no re anybody else. That's the what comes in men. Mutumia ndari thina na kana ni ukuhiki ongi. Iyo bara ya kuhiki ongi rwo gothi kwinya ithano igathira. Agatura kana agathie. Mutumia thina wake wothe ona wona airuma kirwa ti kindu kingi. Itirira ni gathendi hapa tu itirira hatiri mutumia ukaigwa kirwa ati ciira cia murume ni ceririo. Banagena gabia sito. Ile harare hiro ngare mbia. Na hiro cio nake. Matikona thina wa kapenguria. No thiwe ta wethe athuri. Matikona thina woguo. Arumeni wa methina wa mudrumeni wa gukuraga tonda ngenda mudrumio ngekene uria kena. Rekete coke hau tondu na atumia ingi aria muragaga athuri yao mamoragaga nigetha icoke muhuko ciothe. Hamwe nawe utari wage na mweke wa gukoro kinyitirira bishofu ndenda ngwe na baya thimu ni tondu wawe ukiuga no wende kumunyitirira akiri na murigo munene muno kuma hindiria arwaririe maitu gitu ndorokathi nyakoretwo kihuthira besha nyingi muno muthenya uyo ngenda kuruta muhuthi waku wa kwiyendera ona kana utume your love offering ndenda ngwe na beno iri ungihuthira ona ningi muthenya waku ma Monday no unyite muthikavu na we ngenda kwari hamwe nake hena maundu tangihota kwandika thini wa namba itu ya SMS kana nenda-ini ino niyo namba ungi mu WhatsApp ona kana uhure, but that is from Monday. Namba ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54. George itotia we duikana ni wake golide matunda duikana ni we kirio de bwana George itotia we kure USA. Namba ni 0700 65 95 54. ni tondu waku we ungenda guthie na mbere kurugama na muthikavu ndukauge ni ndirahingiria mweke ucio kana kamweke kau we ungiuga no wende guthie na mbere kurugama nake ni tondu wa maitu akoretwo murwaru no arahuthira mbeca nyingi cia ndawa na maundu matiganite. Ningi ungenda gutuma muhothi waku na kana muhothi waku yendera kana your love offering namba oringi ni kivugo mugwanja na my producer mwena uri ungi Madam Vero ungihota gutwandikira na mbeo hau ikare hau thini wa Karavision ni getha mundu ahote kumyoya wega ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54. Haya muthikavu wakwa no wega tugatambura andu aya tondu ugaga ati njamba ituagwo njamba ni ene cio. Chris Wainaina kuma kwa Yala Homes ni arakugeithia muno. Steve Gatere kuma Naxa City ni akugeithia muno. Asante sana Steve na ni umwe wale mokete hamwe na timu ile yokete na mundu geithika mubishovu hau tukinyete ni tuthiete oro wega muno na dinamenya ona no kuma andu agithura imanyo ni uriru wa thimu ni wageithio ni mutungatiri Paul wa Divine Shelters tuma nake kuria ihara Karatina na ni wageithio. Hello Betty, happy to tune in again today and humbled to have my teacher of the word back. I thank God for him. I love how truthful, elaborate, honest and accurate he is when passing the message home and can't afford to be anywhere else Saturday evening. But right here, hey Githongo, wiri walwilu. Oh, ni wili walwilu. Ni wiri walwilu. Thank you wili walwilu. Mwaura wa upendo githye ndugate yo muno nitumiendete asante sana. Jedida murata wako na Kenya kugeithia muno mena mami wa the marabugame mitabuni ya Githima Television. Grace the 5-star girl shabiki wa gokinyokia kiro muno arabuko na kemita boine bogu wakure mwana wakawa West emitaboine muno na nyaruga magakoria eta MCA Devi wa Mfangano ona Kenya ra kugeithia.
Thank you. Sophie Gavifiana ni atikanira nani ati ni mutigathie twendaga guthi twathicira tugere mugundaini ucio lakini tumeamua tutaenda. We may get the same snake bite there. Tutigathie Pastor Milka na wakanitha priesthood kuria Kasarani mitambo-ini na mutungatiri witu wa gukinyukia kiroho. Yes mutungatiri wa gukinyukia kiroho na mwalimu witu gwitwo teacher Samuel uria guthomithagia ukaria githungu nginyokaga I am the one. I am the one. Apostle Ndongo togo muna bi kuria gikuyu ni eroreire Reverend Maina wa UTC arauga hau hatho githima ninda dimenyaga guthiaga atia yogakora imwe ngidironeka ugo na kedamenyaga guci ni thino onake agereire na ni ndona mundu gwitwo mwena uyu gwitwo Rachel Njeri kure UK auga daroya ati excitement kills niguo ni atho mundu hena mundu gwitwo Freddy ona kire mitambo-ini Gladys muthigari wa kure Pangani akauga eoni muno Jack kuria Mombatha akauga eoni na ngona mundu gwitwo ni wa banana oni onake joki wa banana still ari mitambo-ini ngona mundu gwitwo Kamenju arauga welcome to the city ngona Pastor Nicholas ni pastor wa kanitha witu kuria Thika Makongo God bless you ngona correct no Topaz Driving College na ngona ana timu ya online ile korogwa na Esther wa Ithaka wa Dallas na Francis Walanet and the team wathani murathime nyuothe ni wira mwega murutaga. I always acknowledge your efforts and support. Ngai murathime muno Teacher Naomi. Asante sana the Central Regents aremerera ine mitambo-ini mathani amurathime muno mwagwa thitima. Thank you tucoke na haria tuma hena ndogi watigia ndamba kumarenga tuhutia ngi atatu aria ngi atatu ingihutia haha ri ni Mega Steve Gathumu-ini kuria Gatitu Nyiri na mundu gwitwo Monica nyina wa Karoka True ona mitambo-ini na ngiciro ngigwa nyina wa Karoka True mitambo-ini ona Miracle Baby no nginya na Karoka True na nitukenaga nyuyo na go supportaga talent. We really love that. I love support. Ndio kigeithio ni Maina chairman wa Marute Sacco Korea Karibangi roundabout arauga ati what a surprise. Salimia Bishop and we have missed his presence. Arauga John Saga tuko locked with all Marute drivers wakiongozwa na Muiruri Dandora phase 2. Niwageithio ni Jane wa Jora arauga mitambo-ini niwageithio ni mumemerekia witu etagwo Macharia wa nguraro cia muturire ako mitamboni Magitoni ni wengi sana ngithene wageithio ni Kamejo kisalimia mzee Kamejo ke mitambo-ini na ni wageithio ni Major G ona kirauga mitambo-ini na watu wengi sana nginya Bwana Fred a good friend of mine ona Kenya kena nego kuona ringi ona Mary Ann Favor wote wamekusalimia na ndare mucie ira kuria gwito Koibe turari kuhurukia shosho witu witagwo Paris Njeri Gathendo Paris Njeri Mwangi family yothe ya Gathendo marandu mangeithi ni nguriganirwo iyo kengeithi cia kuma gwitu mucie. Thank you. Haya kamwira Bishop wacokereirio uri ringi ndirageria kuya ndagika ciganona ni tondu wa ndumiriri cio wonjoria na wega ngomenyithia drone yako ya 1145 ya 50 aria mainukia bona thia ciringi 10,000 ikigera wega tha thita kwina hotani etatu ahotani eri a ciringi 100 na muhotani umwe wa 50,000 thie na mbere kugura tigiti waku thini wa gia kwa chua chapa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekira 6395 account number wandikeretwo githima amount wekira shilingi 49 kana 99 ngoyaga mathaa macio tondu ndiramenyithio muhotani witu tuko mothe turethana na mundu witagwo Faith Washuka icon number yaku ni 0746 ikariga na 31 mwisho gwethaga ndagika tondu ni ngumenyaga ni arethwo na njira ya thimu niguo tucoke thiini wa ndereti Faith Washuka ona ihenya tunyitane na wina witu wa draw ya ithano kamiri. Faith, hello Faith Washuka we mwega ene sawa muno ndakuhurira kuma mitambo-ini ya Githima TV njitagwo Beti wa Macharia
Ndona nĩ ũgwĩkĩte kaũndũ thĩinĩ wa pay bill yakwa chua chapa. Nĩ ngwĩkĩte kaũndũ. Aha. Wagũra tigiti wa ciringi 99. Yes. Wathaka maita maigana? Ngũthakĩte maita 5 ũmũthĩ rĩu. Wahũthĩra pay bill ya 63. Ĩyo nĩyo ngũhũthĩrĩte. Pay bill ĩrĩkũ? Pay bill. 63. We, Faithi. 63.95. 63.95. Gwenda gamenya kana twi hamwe. We mwena ũrĩkũ wĩkaga atĩa? Ate? Ũkoragwo kuna wĩkaga atĩa? Ngoragĩrwo mwena wa Gatũndũ. Unafanyanga kazi gani? Ya M-Pesa. Ndaheo namba yaku kuma kwa chua chapa. Tondũ tukuma mũthĩ we nĩwe wehotanĩra ciringi 200,000. Rora thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa nĩ ũkuona message igĩrĩ cia 100,000. We nĩwe wacagũrwo tukuma mũthĩ. Faithi Wacuka wĩta winner wa 200,000 Kenyan money. Thank you mũno. Kabisa, congratulations Irome moko. Okwĩra andũ atĩa Faithi? Okwĩra andũ atĩa? Ngũmera mathiĩ na mbere gũthaka piũ na nĩ mũthako wa ma. Nĩguo. Absolutely, thank you so much. Mũrathimwo mũno. Kabisa, tagwo Faithi Wacuka. Nĩ ngwendete mũno twethane na wino ũcio. Tũcoke ndereti-inĩ nĩgetha tũgĩe na mathaa mega Bishofu. Yeni. Tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na watwĩra thĩna mũnene mũno ũkoragwo wĩ mĩthingi. Mĩthingi. We wahikĩire mũndũ nĩkĩ? Nĩkĩ wendaga ho? Nĩkĩ wethaga? Wahikirio nĩkĩ? Wahikanirie nĩkĩ? Na menye mostly he maũndũ merĩ mamakagia. Kuona rĩ na kwaga nĩ ithiaga ta ikuhanania nguo. The way you behave when you don't have and the way you behave when you have. Ndio kana ũkũnyita. Kuona na kwaga nĩ kuhana ta kukuhana na tari sisters. Tondũ hangĩaga Ngai gatagatĩ-inĩ ga kuona na kwaga he maũndũ merĩ mekĩkaga. Ingĩkorwo kĩrĩa ngwendaga kuona harĩ we nĩ ndona, chances are high nĩ ndarĩkania nawe. Atĩ ũngĩkorwo kĩrĩa ndĩrethaga nĩ ndona nĩ wakĩona nĩ warĩkania nawe. Chances nĩ high cia nĩ ndarĩkania nawe. Ũhotekeku wĩ igũrũ atĩ ndũrĩ na wĩra wakwa rĩngĩ. Ndakĩona kĩrĩa ngwendaga. Aha. Na ingĩaga kĩrĩa ndĩrenda ndirĩ ndĩrakĩona no stick harĩ we a little bit longer. No kegũtaũrĩre wega no wĩikaikare gĩtanya kana hihi rĩ kĩndũ gĩkĩ no ngona. I don't know what critical thinking. I'm telling you. Etiguo. Koguo ũkĩũria atĩrĩrĩ kwana rĩ na kwaga karĩ kĩega basi. Ũguo nĩ kaba ũngĩagire you would have stayed a little bit longer. Weteterere. Gũkĩra wona warĩkania nani. Haya. He ũngĩ wonaga akagacĩra. Na kuga nĩ ũguo baba. Ndaiganĩra. Na kũrĩ wanaga wagaga akeyũraga. Aga tu commit suicide. Simply nĩ aga. Koguo haso-inĩ ya ũgĩetha rĩ nĩ ndigagwo mũno harĩa twĩkagĩra contaminated warĩkia kuona. Na nĩho mũgĩkũyũ arire akiuga woni ũrĩ njaci. Tondũ mostly ona andũ maragia matarĩ tiguo maragia magĩa. Mostly andũ aingĩ ũrĩa ũrona including niĩ no ni I think no ndĩheritha bũinĩ rĩu kwenda-inĩ kwa Ngai. Andũ aingĩ arĩa wonaga tio they are not them. Ukamenya mũndũ ũcio nĩwe mũrakaru. By the way ona andũ aingĩ makũra na mĩaka ũrĩa wonaga mũndũ tarĩ wa mĩaka ĩyo tio eterera akarĩra mũndũ akĩrĩra nĩ arutaga age biũ. Utakire mũndũ rĩraga wega atĩ analia lakini kama usake inakaa kama anasheka. Harĩ ũrĩrĩra rĩ kwĩ indo nyingĩ kumĩra. Jiga Ngai Ngai kemukuru atia ndĩrĩ wacoka noguo makeups nĩ njega na gwetua u na kũhoda na rĩrĩa nĩ ingĩ mũndũ mũrakaru kwĩ mĩkiha mĩingĩ yumĩraga nĩ ũndũ wa adrenaline. So andũ aingĩ wonaga tio then
mundu muthini ri ni muhoreru muno mundu tari ni mpole muno na mwathiki so kule ndugitura na ugaga ati ngania ni mwathiki ngania ni mpole but ti mpole ona hanini ona hanini andu amarenda kuhura thimu makiguaga no ndiraria na uraria ni tukimahaire namba umenye thini ndito dunia ni muzigo ni ngoja ni maranyona yarona reke tuone gwika atia ona rero mundu reke tuone tiga tuhuri uri tuone kana ne ndona niyo pura ni ramerora riwe thiona mbere kuhura murababa ya hinda ria kurikinya riu ri soke haha mundu utari nionekake mundu mwega muno no uhikio ni kada betikada very composed horeru oguo no muthenya uria mbeca ikahura hodi my kumania na hau mundu ucio korwo ti we ringi I am telling you about the foundations cia ihiko na mothe twahura area nene muno foundations ici ningi ci build uthaka ingi ci build mbeca ige ethinio au bi waku mombere waku tondu tadu gwira kakaingi atiriri misiga ino wona githiro ka ukona borithi makuite ri ndiri aratha mundu ona muthigari cio mukiti kunyesa inake kwanyu ndungiratha until are full trigger kogo if your finger keragia kukehera iguna trigger gutiri hindi ya mushingo cio ngiratha kindu kogo kuri andu ainge ni mishinga mioru muno guku mioru pio no haretari ya trigger nendagirira ga trigger o kanini tu atuike ni arakara atuike ni arakuonire wina muhiki kana arakuonire wina mundurume na riu ni trigger roho wetagwo jealousy tondu gutire kindu gikoragwo kikiritu thiini wa mundu muciara na mundu mukabeti thiini wa ubi wake ku thiini ni kuri gicunje kinene muno kia wiru kibataraga o gukoragwo and let me tell you something na ndikwenda ukariganirwo haha tondu ngakuria ciuria Juma mundu ugwitwo handu hegwitwo githima kia Bethsaida ri heragwo ni muraika wa ikurukaga akaujuga mai mau matindaga hau mario mai unless mai maria matuike trigger matirigwo ni muraika au jugutharwo mai mara mau jugurwo ni muraika ri automatically magiaga hinya wa kuhonania no igua muraika tigana na muri magacoka mai makawaida turi andu muturire wa andu uhana oguo riu reke ngubundithia hanini tondu mathaa maitu ni mathiu muno muturire wa life ya mundu mumbe ni thi na tiri uyu wa thi mundu muciara ni mundu muka ahana oguo gutiro tari gathima ka uru getagirira gutirigwo na ndomu tutituraga to turiega tuturaga to tuhotaga kwira muraika don't trigger ni hotaga gwe control ni self control yaku we ni hotaga gu control kiria kingitrigger uru ucio otherwise kuri andu ungimaka na gwire ka undu beti na ni oyo oguo ate we ni wiroreire news tondu ukiri mumemera kimatuko maingi andu ya moraganaga ginya andu media mathi na hau ajeri kuhonjire uiguaga makihoji ginya neighbors makiugona ni twamaka tutiri twamuona oguo ona utiri mundu reciriga mutumia ucio no eki oguo ni mundu withayo mwingi wa kanitha haria mbere ngai atera kimita kanitha ni twamaka ukiga huduma gwake ni wotuhoyera no kigwe ne wacokeka muthuri uguo kana no wacokeka mutumia uguo akiri counselor akirageria toja ni mutarani kiri muhunjia ona ginya mutungatire kiri mutungatire no woraga mwana ukaigwa atiriri ona mara muthenyo ucio megwitindite na mukathabari na macoka moka marathanira bedroom what is this ndari rumana na mundu ona itura atona macokane na mundu that does not mean at mundu yo ni mwehe ni immune kuma kuri mauru mara makoraga andu ari angi thiini wake ni kuri gathima getagirira okujugwo kaumire mai getagirira trigger na gathima gaka ri ni kuri ithuĩ tatarani tukaga gutara andu kwira mundu tondu keho thiini waku amuri mundu gutisa yaririe wega muno akiuga ni ndaciarirwo ndi mwehia mundu guto Daudi ni ndaciarirwo ndi mwehia ona mamiri ageire nda yakwa na wehia ona nda yakwa kuoneka wario wehia so ni ndikirio mwehia na gacoka kauga atiriri no wega urore nikio tuinaga ndi mwehia ona wanyona na Isaya kauga atiriri urore kwarire waumire na ihiga rire wenyurirwo ugo ni kugwa gerie gucokia maitho maku na nyuna thutha anyukwa marakara mekaga atia baba wanyu arakarekaga atia ni kuri kiundu kiu gia yes na nikio igwa atane ukihika ni woragio ndu cio ni umoi kana muhirigo cio ni ugurukaga kana ni meitaga no anyita nigetha mageria riri
karia karia kavuthũkagĩra mũndũ o wothe agakorwo mũthĩ nĩ mũrakaru ũmũthĩ nĩ moodless ũmũthĩ nĩrenda kwaria ũmũthĩ nĩrenda kuona mũndũ ũmũthĩ nĩrenda kwĩikaria hĩndĩ ĩyo karia kau gegakoroge-rĩ nĩkĩ kĩngiuma thĩinĩ waku how can you handle whatever is built you number one let me tell you twĩna generation ĩtaretĩkĩra kũruci na ngwĩciria kaũndũ gaka nĩ ngakarĩkĩrie rũciũ kanitha-inĩ arĩa meroragĩra mĩtambo-inĩ itũ I think I'll finish this in the church nĩgetha bundithia andũ gwĩtĩkĩra kũruci tondũ mĩhang'o-inĩ ya kwaga kũruci nĩ ũrucaga more when you are working hard kokua everything until you win everything you carry everything you correct everything you have the chances cia kurusi more even what you are not meant to lose no gune kuga atia hindi ria urenda ati maundu mothe no nginya mathito uri urenda wai marumu ya undu uria utari comfortable kana uria urituhagira mundu okorwo ati onaguo no party yaku ri na witikire no ngerere ruo-ini ta mundu ndi mutungatiri no ngerere ruo-ini ndi mutumia no ngerere thina-ini no njongihe no nengwo maguru desperate faith tondu hane ho ndendaganie ati ru njogu ndogo nengwo maguru na spiritist mena kore manjirage back to the sender ni ndinauga ni ukurengwo maguru the spiritual fanatism kogo tie kwa jekugate back to the sender no I'm not saying so ni mekaga ado ya hono ku build repair I refuse no ndenda gukora heturiarite no ugwe na ngari no ugwe muti iguru nyumba ira ko hanyu no igwe na igwire yanyu ndenda kwa ha esti ko nyumba irigite kugwa ekigura muiretu na agikua natwana inatwana maundu maya ni makoraga andu thiini wa ibuku ria kuherethi ugaga atiriri ni kuri maundu mari aganu makoraga ari athingu of which it's too unfortunate ati maundu ma andu aganu they are meant to immoral people maundu ma muriru andu ari oru no kwa njira engi kana ngiri ni makorogo matonyete kwa andu ari athingu riu ri maundu macio mwandikia kauga atiriri kuherethi ona gundu cia kiwono wi watu so in preparation ni oguo ngakwira atiriri nigetha muthenya uria githima giki kiujugo because you might be provoked ne muthuri you might be provoked ne mwana you might be provoked ne mwariguo ne relationship yo uri uthukore kande ora date ina muhichogi na ikuru na ino kero doreti na we tue na ngoro yaku githima kia marakara tone kiujugo the action that I should take gothide moraga ri nani njoho na let me tell you we have come to that generation that is ready to lose everything ngomutha itha muno andu aitu ungihota he muthuri umwe na ni ngoragwo ndakarĩtio nĩ ũhoro ũcio twatwaraga iria nake maitũ tũkathi ng'ombe yake ndĩarutaga iria rĩingĩ rĩarĩ rita ithano nĩ rĩa hwaĩ na rĩa rũcinĩ igaga gĩtigo rĩa kũnyuo ĩtwage combine twage gĩtigo rĩa gũkĩnyua tũthiĩ thukuru rĩu rĩngĩ tũgatwara rita mukakara ni karita ithano kaigana to na nĩ harĩ ya rita kenda nĩyo nene na nĩ nyamu icio yahingagwo gĩkunĩko kĩrĩa gĩarĩ gĩa gũtindĩkwo nginya he iratathi na mũkohana mũgucuki ndawa ĩyo yagwage kagaragara nginya na kũu kĩanda na rĩtingĩitĩka rĩu nĩ mũthuri ũmwe tũtwaranĩte ũguo rũcinĩ rwa kĩndũ 5:30 tondũ atwaraga iria no gũkũ gathi thukuru agĩtegwo ndo ekigwe gikunuka ni aguthukirio nagwa ni okirangire kinyita ndo ni acebete kilo ta 4 arorire uguo akiuga ona gaka gatigara ri atigaita kilita sikata kira inyara ndugu bomu sikata kwa ngenda githukia maundu iyo ni uri ngoro ire ndirakubundithia iyo ni ngoro ire family ine citu iyo ni ngoro ire ina generation yitu ate kire kitigaru kinini you cannot salvage dokwenda go save okwenda na kono ni okuo kogwo beti twahitania hanini ri ni tukihitanie pio tumano tutiromeriria kuhingwo ona kanitho ngithi kihunjio giake gukubibari sande wi kungi omuthi ndugare tumano uri gutironeka ngai you don't that have you see nitari ure uthi thibitari ukiriegwo ni mutwe ndagitari guthece cindano akohe ithaa oke akurie ni utigire kurio na mutwe hihi no urade ndagitari oke na nyundo magirire kukura ini tindawe gya kwa kana gigucenjerio na kwa time uyu wage gukara indo icio ona gukugia guaya ukukire indo ukiona na mundu ugie guaya ugeje kuna mutumia kurenje kuiga tuhiu muciiri kana muthiro kunia anonera tuhiu nyumba ri we ndo je kumenya kuga na alert
ningĩ ũngĩanjia kuona excitements utaronaga rĩ wanjia kuona mũndũ rakenerũrũka rĩ wanjia kuona mũndũ gotakata ko drag back na rarĩ mũndũ mũcapu rĩ you can start seeing the mental conditions is not working on well rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa wĩkaga show egũgĩ kũmenya na show ĩyo tu no rĩu andũ tondũ gũtirĩ baramenya ũtindanagĩra na ũrĩa ũngĩ matingĩmenya wĩ low kana wĩ high matingĩmenya ũkĩgũrũka kana ũkĩhona na generation ĩrĩa twĩ nayo ndĩrĩ na time nawe ya gũgwetererwo heal ina time ati tora kwĩragwo kĩrimũ kĩongaga nyina akuĩte tondũ kana gaka getagwo karimũ gatiramenya nyina nĩ akuire nĩ ta wĩra ũyũ tũrutaga ithuĩ tũrĩa tungatĩri nginya wĩ your lowest point mũcirika no akwĩra hoera niĩ ngomete thibitarĩ ya Gakani nĩndakorwo mũtumia mũkĩnja ndĩmũiga mahoya-inĩ na ndĩmũthĩnje ũndirikane mũno yani matiũĩ we no gerere ruo-inĩ nditonu nĩ ta kana gatiũĩ no gĩte mũkũgũrũ no karĩ kuonga and that's the life no go niguo turori so you must give a room ya irimũ icio irabatara gũkuo nginya wĩ mũkuo you have to give a room ya andũ acio matetagĩrĩra we utuike I don't know how to put this ndauga nĩ nginya heane space ya patience ya mũndũ ũyũ ũngĩ nĩgetha rĩrĩ no nginya wa accommodate ũrimũ one accommodate ũrimũ ũyũ no na wĩtĩkĩrie maitho maku kwamba kwĩrorera what is happening before you go to conclusion speed ĩno ya urenda kĩndũ gĩothe ready na nĩ ndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ choma ready instant generation irio ready atĩ gũikara mũkawa ũguo nyama tegwĩkĩra nyama wĩrwo ndekathate ndũkwenda mwĩna ready choma ready boiro ready kila kitu ready ona mũkĩrĩa irio ya beca renda ready mũirĩtu ũngĩanjĩrire ndĩmũtũmĩre nyamũ ici itũmagwo andũ magĩkĩgeranio success ndamũria ngũmĩtũma thukuru direct kana hard delivery anjĩra ca ĩkũgera M-Pesa-inĩ nĩ okay M-Pesa you okay M-Pesa nĩyo success yeah so this generation yahana ũguo rĩ nĩ twaga mũthingi ũmwe wĩtagwo patience I want you to deliver now and now number 2 I come back to you ladies ndenda kwamba twikijira hanini ndio kanyambe gutinie mbogo yo ndikura okay number 2 mbogo yo ndukagerie kura sawa baba askofu tucokererie kirekaria mwisho nigetha tukorwo tukirekereria tuma thini wa mbogo number 2 ate nginya ukorwo na space ya gukua ku accommodate kirio kwaga ati ukorwo na space ya gukua kirio kwaga space yo ya kiria kimagikarire ri ndikana rwano matatu yumirite bara ikagathi ni thia na itetheri gathie kirai sometimes expectations itukwaga kuhinga iratuma andu maninane kana mamenane na maundu maura kugweteire horo ambara icio cimicie nyingi angi ni cover expect na angi akorwo ni taro meri magatindikwo muno I would love to say this boy child agatindikwo muno na ratindikwo na njira very silent uti mundu ngimenya ehatikaini to for example ndikire muthuri waku na nuona ndenda kwajia kwenda jeri wa boy na wone fiu turatwarana riu handu ha tondu menya ndugu ino ndunina na nduhota kugiria guthi uguo kurathi tondu ngire mundurume so what you will do niwe ukuhaikiria cost of living gwaku cost of living thogora wa mutune wa nyambie kwa baba tena riu ngioka hwaini ngore kana karia gakuru karathomera makini nikuo matumia methaga thukuru mareika kaino ko gakora mwana arathomera thukuru ya ngirifote tamu anesi ana ithatu icio nĩ cigana 120 ndotarite cia mbathi ciana ithatu era na 250 matirite na matinyuite ndanyita na ringi muri akombori na matiguri uniform na mavuku na indo cia CBC mutumia ucio eka mathabu atara itha wangania mushara wake kuri ari hagwo ni 150 na ningo cihura marima o such that irathirira goko gwakwa na korwo na thiri mushara othirire na surplus omurituherie te iria riaga isi aramuheaga na kare haga thukuru kana hau ngiri 3
na mwana gathina uniform ngine kuoko thukuru yothe kari athate na ciana na kini mukari afote na kiakora na tafote ciake cia gukiumira mta ugitukana na arumia ari angi hakorwo riu hatire anything like that na life yake kuma hau ni yathire nona na warume igire ni mendaga gutua yes I'm a man I'll fight gai warume no mateithagia no gatagataine gakari depression knocks in uritoa meshiri yes. And that's how very many men are becoming sick. Todo mutumia menya ne ukiurenda sawa endelea. Utajua hujui. Agakora mucie budget ya irio nyumba murare aga ngiri wiki. Irare your breakfast kitu. No kagwe kinegena na agerire dukaini wa Queen Cakes na itirare go gwa kumbere. No riu angikorwo muthuri arathie na maundu mothe ma nyumba nginya ni aramethema no na ku kwina kuria bia cithiaga ri atumia makwa gwika uguo niki ucio uyithemaga maundu ma nyumba agatwara kungiri ono ngihaisia maisha makinye hana uguo gwika ndagicenjie ndo dawa yake gukorwo iririku ndiwe iwe funzo kwake na kwa wengineo mundu wa gutwara mbeca kundu kungiatiganirie gwake ri ni ta mundu murume ni ngai ucio ona mutumia wa mukagira mbeca cia ciana cia mundu ngikaregwo gwake ciana cia mutumia ungi tite kuria ri na mutumia ucio hura thimu ukoya thimu ri muire kwanza ngenya muire tutwa mutumia uga muhiki na ukoya thimu ukoria ndirauri eterere waruyeha kori waruye wandu etoro ndakoro koma na hindi arahura kimwira gitume bia cia ciana ndari riu ri he kiundu twekanaga na kiumaga bara finally mwalimu erekira athire mukarora na ugu kamwiko mukona mwalimu ni ekuigwa mukarora bwere komeka na ucogotha mwalimu akigotha ucio murango rekingwe goto irio huritwo ni kihe kiu gwika uguo riu munya kore ungikorwo ngiru kumania na mwalimu riu handu ni maracogothana ucogothani uyu uri na uirano na kunyararana ri nikukura thiri ici ri nikundu nikukura tuma mundu maya makinyirire kuhithanira tondu we ukireka seriously mutuhiki oe thimu yaku arume mutumia waku nyina wa ciana ciaku amurume na thimu yaku ri I think ni urikitie ginya makunyarara ona mundu mukunda nyarairwo githemba kiu that is so bad na horo wa gukua unyita maundu meri he gukua kwiyuraga na kuragana kuri me gukua ne kurwara kuri me gukua ne kwiyuraga kuri me gukua ne kuragana uigwe roboto ruine to hende mone mundu gwitagwo my friend gwitagwo JB na ndaririe JB horo cio tuna kaliverori kejire ne rugano rwa mabiu ne kundu acerire uguo mucie cerete uguo makiaria kiurio akironero na mucungu aria urona haria riu akionererio haria ukero haria hena kahwa ka rosi haria agikiuga yake ucio handitwo mbirira-ini ya mutumia wetagwo rusi ahikite guku okay rucio ria itire akitwo ni muthuri maraya agakihana karugano uria marire thina rucio tumaga ciondo nake murume akarimia no magithioro uguo gategate kau muthuri akiona wira akigura ngari na akigura nyumba akiaga kwambata na rusi na hari hothina munene wokagira agetiga rusi o haria hakwa this is a very big challenge hari maundu meri haha kondo nyite beti arume makiambata tiaige mobukaga na atumia and this is a very challenging thing na ni undu muritu muno na ngucire thini wa miaka ta 15 ngoretwo ngiaria ni undu ndanageria kwa highlight thini wa utarani wakwa arume aige matiobukaga na atumia and that's why it turns to be hard gicunji kinene muno uguo kiarume aitu agikuyu gukunia mutumia wake tondu we uri hana ni ndanakorwo ngune kundu tuthiete na thuri na atumia ukona muthuri ni auma ringi muguthia kundu mukurara muthuri rucinya agacenjia nguo ni smart pio na aruta ngari-ini no mutumia ariona iria nginya riu atumia mena o magwe mamutonyia handati riu araboco kwenania mandira pakire nguo ciakwa ciothe go na irariganira riu akaboco atonyio hando super tondu muthuri uri ni andu aria metagwo narcissist yeah you don't know it is you and it's you and you yes riu tutacio ni maikaraga mundu tocio agaciaririria kiundu kiria gatemu karia ngurire gakorogagwo ni muraika
muraika wa oru nake no agakoro kare gakoro guno muraika mwega mai mara maumaga makahonania nake wa ndaimono no akoroga geka kaumo gakuragana ukinya andu kego mutumia one ngucina muthuri one nguota tondu ndabatire nawe undu kene gukorwo wi challenge nene ri in the same breath ni atumia tondu atumia ri nao matiumaga hani muni no menye hida turaria haha ri he kindu nyetaga andu manyite turahuthira sample size nini muno no tondu guku turukaga tukerwa ati Kenya githurano muthi ne Kenya kwanza gicida agane Azimio gicida ati kurigana moni ma Kenya mwaco kamwara ithaburi rira tuete no gicida ri ni andu ngirigire nio maronetwo ndigwo iyo no sample size no iraheana dalili somehow so wona ithu tukeria tutiruga twaretie na atumia othe kana twaretie na arumi othe yo sample size na tukakata cross cases iria ciana kinya kuri ithui na iria igeretio hari ithui ati arume aige mabata matiambataga na atumia akinya wa kugura kiratu na tene arari magia na nyamuga ndariri kanaga agurire mutumia matwarane kana kini corporate mutumia ndo ino ciareka mekeri magitwarane such that level sisi anyure sikuhaniriti nora no muno onoko iti kuigana na sikuhaniriti nora no muno ucio no ndo murarehe crisis thini wa mohiki kana wa marriage citu ucio ngini ucio wa mutumia kumenya ni umbanite akamenya discipline ile gukuhe wena ndogo ni kuhaisia life yaku nigetha utuke devastated little matakoragwo makimenya ati ikoro mundu mioyo lithere kinero tete harene na twite kurekia ma budget maya wa murehera megokoro mahana kwa derira you lose Bikana nyito ngo mutumia ni acagagira atumia ni mashangagira arume kana athuri ao guthinja hanene muno na maundu maingi muno no kajure kiuri ngitwina time na ni kuri atumia makoragwo mena ngoro yareketoro ithueri ndeguthi na beti andigo nake koguo kaba athonge na atumia mwena ucio ni magwaga narua muno mwena wa ku eliminate mwena wa ku divorce arume ni haraka no ndemuta na thie gudungi no mwena wa igie kuraga na mutumia ni kuikwaniririe muno na ni hau ni honyo na gatahe kariko kangi mugunda-ini wa Eden gatandikirwo erirwo Maria na muthuri Maria na muthuri ucio heka ndu tuterirwo now mutumia murathime na wisdom nyingi muno muthuri atigagirwo ciana ithathatu mutumia agakua igatuika hurunjuko ikahurunjuka na igatuika cia toho muthuri ni akuaga gatiga mutumia na ciana na inyanya na ciothe igathoma na mucio gatura na igatuika andu anene muno ya koguo haha ri no ngucokire kiambiriria gia show ino no wina hinya wa kuruka muci at the end of the day ni mutumia hocio wothe da mutumia mugi niwe wakaga na moko ma ona nduri handu gakora mandiko-ini aheretwo ati Ngai akaga muci ona todo wa bere God believes in providing brain koko giratige ti reject yerega kuga ono tindo kihoya Ngai urire na metha he'll never provide you a bed and table ko hemiti ni wakuragia we ohoro wa gwatura ni wakura ndani ya guthira tombo wa kuhete no Ngai agukinyiti koguo wi mundu rumeri ni wagiriire gwitikira kwambata na family yaku o uri orambata ndanduga tutike narcissist ati withiururukirie we na mazuri peke yako na kemiri akoro wi mutumia ri tiga gwiciria ati kwava kamu murume gwetwa ni mumbani umuigirire budget yako muraga ni ria gucokana muci ni kumutema riu ni hindi ya guthie muno kana nyito ni depression no ndungi wabata muno ha ingienda kuga ni ati guku thi gutituragwo muno goikara goro hanini mundu agakua na beti na mutumia na muthuri waku inyweri hari utagathi komwe umwe tu no kuria munyaka wakwata dimathiko mocio ngi uro kahetia thonge ugo mbere ndagoka moyo ungi koguo nini nyikaraga na ngere senator mumenye ni mathiko maku umenye ni raithi muno ngitira Arijene araigwa amenyaga ni raithi muno ni komisi mathiko make tondu riri ngagikorwo ringi ndathire tene uguo ni we ngiwe na chance yako kama hau kamakwa na kuringana na uthuthuria ri kuringana na uthuthuria ri ni ati ni agoka makwa kuringana na uthuthuria ri ni ati athuri ngi ni makuaga tene na ni ho hau tiwe aingi ni makuaga mbere ya une na makuaga niki tondu atumia he handu makinya makoro matiritha na muthuri ona hanini I wish ndi kurehera mutumia ungi haha mwari kare ya mami anjereka sometimes I become devil's advocate tumuhoye kirira hanini na nenyina wa ma boys ndio murehe na tumurie ciuri nenyina wa ma boys a very knowledgeable woman na mwari yawe ahoto gugutariria we ta mutumia uri atumia maninaga mwana wa kai
na gutire mundurume muru especially no amutumia ucio taruni no kode muru muno he senator muthuri wana kona ndithige ndaje kagira akoragwo no he mami the best ni kihege yake senator kihege ugeke gitagwo anvi nikio the best na kingeciarithia turi tutwethe guku ndari icio ndagiaria kihege yakwa na mutumia wothe muthuri wothe mu Africa akua oragagwo ni mutumia ona kana accident yarekire ni jini raikire arakimura oido ono thio urerwo na guku thie na rui ni aramurire mai maure niwe oyo uri arekire mai mauti godre mai marari mai demonic ni oyo aramwathiririe mai gutire muthuri mu Africa kuya na charari akona na mutumia blame yothe na yekagwo ni nyina watohi mother of boys no moga ciana cio nikuragwo cioragwo they don't care about ciana ire itari ciao kogwo ri kihege akuni urarakara muno kioragwo ni muka wa muruguo no murume gwo muthuri o wene wewe nake waku you don't care about him simply because ti muruguo no muruguo ona ndukienderwo ni rwahiranire hu handu not my son no likanirwo onake no mwana wa nyina no ono yo wi gwaku nyumba kiri kihege nyina. Right. No we oyo hore no tindeke ginya akue no akumenyerere na ukomongage muka wa muci wa kihike gyaku kimrendera na muratwara na wenderi guo ku already ni oigete maitho ku na CCTV hakuhe wa kitu cia Jesse kugitira muruguo na wina muruwene gwaku nyumba na maratha kira kandicio hoga hothe ni iheci ri kimwe ni muthuri guo kingi ni muruguo no giki ki muruguo gitiehagia gitiobanaga gitinywa pagi gitinywa johi according to you yakune brother Jesu no yo wene ni murefi tekido rutaga yere gire wera no yo wako tinda nyumba no icio ndukwaria tondu waku Inona goraga horo yo koroga murigisa ni muno it's not a single event at to get to ni series horo murai hu muno ni series ni gukwenda ukuri to point tunini muno nigetha turikiririe out of this kwagmaya na maundu maya mothe turaria ri mundu angihota atia guge spice muci waku kana kiko giaku nigetha gikeno kiria Ngai aintendete gikorwo githiini wa muci na thayo cio ri ni kwetha ni njui nyuhoro mwandanduku makiria no ni njui ndunge twagira point ige ithatu uria mundu angihota guge spice kana gwikira cama handu ha kunuhana na kunina nari o point ithatu inya no kamwira wikite ogwo ri gitekiria andu ya methaini wa YouTube channel ito mabetio ni George itotia aroga ku nikuo kaya gicoka mwena uriku ku nikuo kururia kwani kwa kabura kororagirio gakune kuokororia mishabiki witu munene muno na nitukwendete muno George totia Beth Kimani Beth Kimani ndogegeta arumi ogwo bameta ona ngikorwo niki wewe pana Felix Mwangi asante sana queen yake na ngovu asante sana ate George itotie kaingo igwatiani Mariam aruganima ithe wasiana niguo okay we ekanaga ahikirie ugi twena thina na ciana ndatuteithagia na akihikia mundu ungi uguo niguekaga twambiriirie kurwa na hatigirie hanini kuragana ucio ni Mariam urauga uguo Margaret Maina ni ndakuona Hilda mukiruga true hau ha muthuri kunengira muhiki thimu akurume Ngai aro muteithia tondu wakwa niguo nduraria maundu matari go bishop aya ni mukonde marekira ati maundu macio uraria mekuo taruta Hilda rauga ya thimu niguo we anegwo thimu agakirumwo thimu ini arauga Ngai aro mateithia Mother Wangui arauga you right dating a married man is a throw. Asante sana na ukaga tutakusupport Betty hata kama tutakuwa karibu. Thank you Devin Jeroge. I couldn't wait for your comeback Bishop and God's grace in Jorowa box track Houston Texas Emita Boyne. Thank you muno Joseph kama urega ni mwagenia muno nima
Okay. Beth Kimani, Frida Nyokabi, asante sana nyuothe murandika thini wa page, thini wa YouTube channel. Dennis Moira, we mwana wa Kayore, Angelica Wanjiko, Vero Kamonjo, we US, Susie Blessed Family, Dako na Muno, Samuel Nderito, Evelyn Wangeshi, Gracie Media, we USA, Agnes, asante sana. George Totendo na Domiririsha Kunyigi, Ann Mushiri, Dorcas Njeri, we Diani, John Mwangi, Michael Kariangei, Roga Bishop, you're a great teacher, Radhi Moi, Susie Blessed, we Portland, asante, Ona Ginya Muduta Gosara, we Germany, asante, Lucy Nduta, Michael Kariangei, Inyo Vene Damona, na nyokuga ivetio ni chef Okoragwo Korea Kampala, agwetagwo atia chef uyu murata witu chef Charles Dirango nyakugeithia muno ni shabiki witu munene muno. Haya tutike dakika nini ni kurekia turarikirie dakika ni cia mwisho muno na kamwira turekireirie na point nini ile tukuheo ni Bishop mundu gwetwo Reese ni ndakona ona we mitambo-ini ni ngatho ririkana ate kwina draw ya tukirekia tabarire reko ni ya gwetha hotani 50 aria marainokia ciringi ngiri 10 ririkana maundu ni mahuthetio ithaa ria mwisho urathaka tu na ciringi 19 uratigiti waku hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number 636395 account number kadika letwa gethima amount ugekira ciringi 19 nigetha winokie bonus ya ngiri 10 ningi kwina andu 5 marinokia ciringi ngiri 55 andu 5 marinokia 50000 nigetha winokie ngiri 50 uguthaka na ciringi 49 shillings ni thiini wa giothi gia kwa chua tapa na ikondo kiroketie miaka 14 na tafadhali we nduri muitekerie guthaka. Hii mchezo ni mchezo ya watu wazima walio na ID card. Ugura tikiti waku M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number 636395 account number retwa gethima amount wekire ciringi 19 kana 49 ino niyo namba ya Bishop Dr. JJ Gitahi ugenda gutuma support yaku ndu akunyitirira maitondoro kathi ya ugenda gutuma muhothi waku kana muhothi waku yendera 0700 659554 na M-Pesa name yumaga James Maina. Tutike dakika cigana 10 tu cia kurekereria ona ngani 6 niguo riu ri nie ngureki na ciugo igiri njuge atiriri ni uru muno mudrume kwambata na ndambate na family yake ni uru muno kurekereria rugiri ruria mudrume akoragwo irigeire mucii wake na ruo kurukarweherio ni mundu access kuruma mutumia waku tondu murageire ndugu ya ndagika 10 uhana kirimu kiria giitaga mutu wake wa githii kunia ni undu wa muhuko mwa hostess kayo kama muhuko mwa hostess githii kunia igima ya wa githii ugaita kana ni undu wakavagara kana ni undu wakavagara ka muthenya uyu tondu ro gukuhete muthenya ucio ndaga kuhe muthenya uyu ungi na ukakiga muno ugakorwo wi kirimu kinene ati no utharie nyumba muthenya tone kwagia riwa toria ngui ikaga ya igwo rugari igatharia nyumba ni rugari no hwaini irarage kiugaga hindiria kwaya. Let me tell you something, mudrume na rigwenda majigwe gutire ndwiruo ta ukuru wa mudrume na arume majigwe wega ukuru wa mutumia ni safe tondu akuragira kwa mwari kana kwa murio mudrume ndari gwa gukurira either wayo ni thirikari kana mobea kana okwe maundu ni matatu akorwo ndwathondekire landing zone yaku na ciana ciaku na mutumia waku mieri ria yaragio yothe mathiko-ini ni ya mathaa ma program ya mathaa macio mana then we walk to the final journey erogwa okworio ni amarakua mwiri wajitogwo ni 6 strong men ginya tene na tene ndogathi rugendo rungi gathabari kau niko kamwisho uikurukio hau aria maragwetaga baby matikokora irio ringi aria maragucita hataga aria matumire uthukie gwaku
are matumaga urume mukago matikoneka riu ni tukembe twehere ha gukuai tuke handwari we tondu turario nawe mami witũ akirwara ri tatua konda ciarite mutumia ucio tatua korone aria marutaga nda na tondu ndi wa kenda ri tatua ni abangite uciari tungiragia rugano rungi rugano rungi oya I'm telling you no riu ri aikarite haria ari thaici ona kuri ndaria nena comfort na kungoro-ini to muoyo wake wiho nioi ndi kwa mwana wakwa na ndi safe na ndingikwo uru koguo nona ringi madagitari moka ringi na mamukunja ringi ni kugitu handu rigwa ruo kana kunjura igwe ruo kana kina sondu we ni aramenya ndi gwa Gitahi matinginjika uru I'm safe koguo wa guthiururuka na kumbura ndege finally you land back kora gwitogwo gwaku na ti kwanyu na ningwenda kwira arume haha ti kwanyu ti kwega tondu waga guthondeka mucii ukono wahikanirio kiria muiritu ene ukiiga gwaku ukiracia ukimuhe ciana mukirera kuu ni kuo gwaku no kwanyu ni kuria muciarite na brother ciaku ukirega kuhikania ukirega guthoma ugitua mbũrĩri ukiurura ugikorera kuu gathingira urutaga mutu oguo ng'ombe ikiheo irio nawe oheo ni aka aria nyukwa makiuma gutwira thara nawe oragambira ndirisha-ini ni mwanyararire menao ukirumaga ciana cia your brothers mutionaga ta ndi mundu hindi iria wagirire gukorwo na andu a gutuma wari no nini na wari na hinya wa marungo na ti Ngai wakoimire guciara hihi no uturika I would love na hau no titondu tukahakindira muno hindi aturiona nawe ringi ati every man should have a home number 2 ongeigua ndukwenda mutumia tigana nake handu ha kunyarira no korage tigana nake hau maundu matatu ndirarume ni wega kugia na gwaku na ni wega kiambata tugatuke na assist ambata na mutumia kipanda panda na yetu ona mwa guthire vwemwe ni akorwo ti ati bado ario na mithi kimera giki na wewe ndio arekera nguo cia designer I'm telling you na your wife shiatake na bado your wife ario na mithi at this age wewe mundu mwe haya ndigo gitinda hu muno ni ndondo Reverend Jogona arauga ukweli kabisa abatana mutumia ucio Reverend Jogona kuria murabata abatana family yaku thutha wa maundu maria makoraga nduguthina ha ukaringwo kuguru ni ngari kana ukaringika kana ukaremwo ni maya ndiraria ri no gatuika mwiri ni warega tondu ndigukuhitha beti mwiri uyu waku endete muno tondu hinde riu tuikarite na have come to you love your body so much you are in much love with your body so much te imagine na wega muno kwenda mwiri waku but I have to tell you something mwiri uyu ni ukagwika uru muno muthenya umwe tondu uyu ni mwiri betie guku thiini na guku betie guku na guku guku na guku ri ni gugikwa uru muno ni mwiri uyu to kwihindi guku gukenda gutwarwo handu no mwiri ndungithi kwihindi ngoro ikende twarwo handu ikene no uria maguru maigana kuiba no ugirirwo hindi ukenda kuona gukeinwo no ndagitari akwirite no ationa mukika heka mukiha keho tiona murango ngirikithio uguo no wathonga yani ngoro yaku ndi na uru mesire matire na uru ono no wende guthimo ugithi ono no wende kigoco kia mundu gitocega no ngoro yaku no guguru mwiri ni waregire ndungiuma hau tondu nginya gukira ni tukire nawe na tuthina uruchea na ndumuri mukuo that body will run the review na finally mwiri ni ugakwira wa mundu etobetire undiga matuku makwa mako co-host ni mathi now you can live at your own risk either athimu ine kana kwa ngoma riu no uma mwiri ni live at your own risk ndie wathi kuno riu tutigane mwiri ucio wetagwo beti uthie naguo mwiri tutigwo naguo na ni mwiri wareka tatukanya wewe tena riu ningiraga andu atiri riri murahotana naguo uragwathikira ri riri urawira warandasi mugathieri turie nguku tukaria ri mwiri turie nyama tukaria ri mwiri ejo juire ukenjwo ri mwiri kira kiki kiraihu ri hindi no retikira ri enjoy positively now enjoy peacefully and with a lot of care without excitement. Excitement kills. Without hurting other people. Preparing the day. Riria mwiri uyu karega ri niki ujetheire nie riria ukarega guthie ri na ndendete kinari ni ngahota gwikinyira ithokirite
nigukorwo ndirahete koguo hena kiugo kwa kande na kwa time ya kwitanga akorwo ni kuhikania hikia mwe kana eri kana tatu kana na kana tano kuhikia ora iro kemiuga haha auga arume agikuyu matire mpango wa kando ni kuhikia mahika getumia ni no agatatu ucio niguo ugikuyu no agikura na mpango wa kando umuthi wario ngirina wa mbui okawaritwo no wanjiru rucio mucara ukario ni Virginia icio nicio ciaritwo wate migwe na nguyo ngimaire thutha ririo kabatara migwe these people will not be around you at all ni waitangire migwe yaku ni waita you are nobody now ni wathokangirie gutire mundu ugakora na wira nawe hindio ni ukamenya nginya cio magwitaga babe tiwe wari babe ni bigi ciari muhuko ciari babe magwitaga bia ni bia na cio maragiria they were communicating with not you your money ni wale na gikari mayuraga magithi makinyuaga gitiria guga matakaya makihuraga muthingi nginya ngari yo hetorobo nginya iki ekage ogwo ndurona ngari yo hetorobo ekage ogwo iki du erogie acio ndugacoka kumona ringi muthenya wa ruo I'm telling you ana togwo wiki ndungithie beti daici ugwo wone mutino okuithie muthuri aratare muraceraga na mathina mbere nawe ringi that's a thing you should note there are people maracera nawe to marago trust ni ndo okorwo ni uri muthuri ungiteo muthe kana here matingicera nawe ringi ndukamatunyao ogwo ndogo yanyu ni insurance yeho itagwo ithawa guess ithawa irimo no policy ile tumite ndogo yanyu irogame otherwise kuma ajali wa uji rego ngitigo kana otayo mauge ni uracokire jeri wa uji nilio ngimenya reke ngwira to jeri wa uji agoje kwera nilio ngikoro we mushukiwa nginya ona ngihura thimu kou seneta bwana swezana ona seneta gutura sintondo neke tutigire turutira nawe otuko korwo nduri tonde na insurance irago kaba kundiru nani itawa itha irimu akiondokea hivi I'm telling you uthure mutumia igagirwo ni atumia wenzake na kwaririrwo ni wenzako nikingienda kuga mushiti kindu gya guthako nakio mundu wothe wina kamushikana ne kana kanini despite financial provision kana spiritual provision gukoro presence yate ni ari muthuri it gives you right kodu ko ikimuno ni ari mutumia it gives you right kodu ko ikimuno ona matari kindu aria mao matari ri he status icio kama hizo status tendo no kuri mundu ugaga ati ndari muthuri no ni manema onoria nake no agatandatu muhe mundu wodirio ni mothe ni kumuthuri akiuga ndiri akiro wana corona cio no na thaici nyumba kuna mtu tu asi wako na to waku kogo kabagerete mwathani atiriri mina kuaga job ni we hamuthuri waku mure mina kuaga job hata saa hii ni maji bado niko wera ni andu nini muno makiaria matindire muthuri ikoragwo erima very few getha no mahikaga mathaa meri matatu ontari yakahika gwake agacoka gwake rigi ageto muthenya handu tha 4 akahikio akahikuka 6 so ru ni rugano rwa muthemba ungi fatana yake ni mundu eige kirathie giake na kwiuria riria andu aya magatiga kwenda kiu gitumaga magite mukawari kiu gitumaga mari heru muri kiu gitumaga matume uba enjoyere riria gigathira ituke ndire faru wa boyene mori ngari yake ganywa ku ngaikara ku itondu ngorire he muthenya wa guthira na wakugia he muthenya wa kuingira na wakuma he ndi ya kugia he ndi ya gwetha na kuona na kuhindi ya kwaga koguo muthenya wothe gwirire ona ririo kagia muno ndukanarigiro no gukua space ya hario kaga na nikio ngorira woni uri jace aria mage nacio magaturika kona mundu necenjia mugambo ni acenjia rata ararorera iguru uguo kana macicio ha iguru ungi nake ri ni mwega muno na ni muhoreri na ni thina mutuite uguo ni mainagiro no arukemi ni thina wa gutuite witu ndwari witu ona wehorerithitie kanitha tugende kwenda ngai ti ngai wende ndwari witu ona wahikite ona gukiri mutumia ungihika tu ona muiri tu wende tona ndukinya kanitha ni kwenyihia thutha wa hiki thutha wiki igire tondu tumia muhikaga thaa 7 by the 10 kira gothe giku ni giaku uriri uyu wakwa ng'ombe ciakwa nginya muthuri uyu wakwa TV ino yakwa na wena mathama ona nduhitithitio we bando uri elect rikori yakwa nduretwo nginya matamu ma wathani ino nduretwo matamu ma wathani ndikireire
nona ugakorwo wi atiriri aikono wa cenjio ni maria wakora ri riria magathira ri how will you be able to get back to people in these foundations ni fundithagia ndo be neutral na niguo ndaraugire handu turari kwa wakabura uri ni ikare tatari na kuri utari ikare tari tiga show off tiga guthirikania na andu tiga gutengerania na andu thino ina maundu maingi muno na wethe kira kuigana tiga gwetha gya gukinyirangania etha kira kuigana ndugethe gya gukinyirangania ririkana katagati kogitiri wa indo ciothe gitagira ngoro agikorwo maundu maria areka matiragitira ngoro yaku ni hingure ri kana mundu na mwena kenwa gutihagia ngoro ndeire ri let go wacha hiyo mtu aondoke let go naugire atiriri mwana kero erga guka kunjira ati neragio ni muka taguo cio rigo makiandika hau ngihio kirwo ngimuragio gukunjira mutumia kuri aguthini njike atia mutheru Paulo ni aritie akiuga mundu ndakahikanie ni kwandike wega it is the Bible tiga kuhikania kama utazana na hii kitu acha no we ukiona wewe ishui wewe gwiji ani ule bazu watu wewe kinya Paulo ndari udwarauga Paulo ndo hana nini kuja ni kwa wewe achana huyo Paulo nini usakwaje gukakuga wewe ndio mutumia no eritwo mwanake ni weritwo mwendi utarori ni mwendi Paulo ni akuri tutigaga andu aya ona athire kuo owe iyo ni mwakiri metaga Florentine on 15 Julia atwathire kuo owe ati Florentine on 15 Julia ni kuga atiriri no owe kiwanje gikira huriro mubira gikagio mateke na mateke maya mena iratu na iratu ici ni iri mucumari oguo ngikoro iniuru kana iru kana ini you were aware ndogethita mwana ke wanja kana rivari kana coach no oe they just involved no thio tidokirira no ngio mutumia ni Florentine on 15 Julia urienda ukijua na Paulo ni ugeta wega yo tirukaide boyo ya ndoririo oguo enda mireiro abisi mwana wetiro tutungwaririria no oe riu kiona riu ni tuona thoni riu ni tuona thoni no eretu Ndiko kero tawada huu mwana kano yorero tuona thoni so thini wa ifukuri arrive gutiri mundu ngemenya ekwe thoma rutetie thutha kana rutetie mbere we address the issue as it comes riu now atumia ne okenda kumera ona korwo muni na bahati ya gukorira kwa ciana cia nyuri reke ithe maithe masirere maria kenu not to do cohesion na force na maheni no tunyani tiga kurerithie muthuri mwana by force tumutware thukuru kanyagia itheite nigetha itherero athomere ku kaba ithe akwe ni ukutuma muthuri ucio turi anyirite ni kaba ithe endie higo kaba endie higo tiga kutindika muthuri that much rekei tu ikare miaka miingi wahota gutuma gukostriga wahota gukostriga gathima karia kamundu wecirie kunywa kamba nikiro na mundu agitwarithia ngari gatwara ndemu na gatiga tunuti tindagari othe ingihota ndaigwa ndare mu otherwise mundu kunyenda ni angore ndemu ya witeithi ogaturia case station DOA but as a psychologist this must be a person who was overburdened na umevurutwa huku na huku ona mundu akiuragagwo ni wendo ona murio ri na ruo ri murio kiriguo rita muno gukira ruo nikyo nguriro ndingi makwire exactment murio ini ne kuo gukwirirwo muno cio je iciarirwo murio ini itumumu iciarirwo murio ini oragani maumite murio ini oragwo gukena-ini etiguo atunyani maumite warogi murio ini ne kuo kumita maundu maria moru maingi so you do show cia ku make sure ati no atindikiriria muthuri utigirire ni atonyerera it's very bad na family cio itire hingo ikaga ndogamano na ngayukanio cia ciana nyendete gaka tonda gathomithire na thayo ure ndimutoire muno no atumire nyina ageka atia na yundu ta icio na kuria tumia mamenaga mwana torigini ritwo ndikonda mwana wa kana guku gicho akigianda ithia kiuga muno cio ne mu disown riu nyina aturaga na bara na kana gaka no atumire relationship between na afa iregeke tiaturaga utene but ne maundu mothe beti mangigirirwo metha iguru andu mamarore undu wa muico pio nigetha tweherere muhoro ucio gutire thahu ukirite ngondu uguo niguo ukiugaga gutire thahu ukirite ngondu
tondu magongona maria mothe mane kugu kuthimaga thukona ririku ni marutagirwo ngondu ni marutagirwo ngona riu magathira ni hau ni ndigukiona undu ohia ona uriku utwagirire gukorwa mundu njuragano thiini wa nyumba and I would love to take it spiritually maundu maria muonaga na gukunja na ndawiro gucandegiariria ndo priesthood ikoragwo a manifestation of what is inside taru beti oguraria nikiria githiini otherwise ukikira tutingikumenya manifestation ya muguruki ni kungania maratathi no kungania maratathi ti kuguruka tondu kungania gikobara ko ni kuguruka ka njungire nguruki ari aguruki mangikira guku oya kungania giko ni party otheru no uri oronganie njaga na maratathi ro mangiakiriaga gikuaga ri ma manifest guko gwakwa ti kwega ndakio tikuona ndiragurukire muriaga ndiragurukire asha ni ku manifest ni exhibition tumenya thiini ti kwega no ti thiini tuona ni gukuja mukawa urugagwo mandathi na riko ni riandike no admission only workers only staffs hakagirio kuingirwo riko no marikie kuruga mandathi na shabashiri marehaga gicisho-ini maka display magatuonia uthaka wa what is happening matuguciririe matuonia niki gigwikikaga nako na kuria riko-ini na kuria thiini kuria gotubati kuingirwo ni one riu ri warora ndathi na shabashiri mucurire ri ni ugukwira irimo iria inako inakora thiini o softness na triangles setup ya thabuthari ni gukwira ma professional mare me thiini warora safaci uri na nyurira gicicio-ini ri ukamenya re me thiini niguo mahana niguo oh yeah so if whatever happens outside here is a manifestation of what is happening inside there then I have to tell you that something spiritually maundu mayo rona magikika physically njoragano iria imuci cianjitie kanitha. We started killing each others spiritually. Maundu mau mambiririe thiini tukianjia kuragana nginya ithua hunjia we hate each other tahiti kuraga iheo na kumenana yes yes atataru ngithi kwamba crusade ro he muhunjaro ro kurugama na ire andu aku matigoke ndionire mundu mwathondekete group ya launching togu ureka mwerinya na keu kiagathondeka ngina gekira andu 40 ya kuhureria ajigirire agunike ni akuhura yaku niwe discuss agwo ho na magaikie kindu gikio gwaku haya na ndona tekerio ngirine tigathie ino tigitira tame monite muni araheo bia ore ti mundu ikirie ngiri twende kauga ai angaikirio imere ni yani ni yaku ku discuss gukurumia na kuhura andu matigathie nikio ndakura maundu mwe mareko ni ahonoki mareko spiritual tumitaga ta witchcraft nimo maria me thiini witu tukoraga iheo tukoraga iroto tukoraga ngoro tukoraga family tukoraga biashara tukoragira na turacuragira kanitha na kanitha to ni kuori koria mundu ri ni kukwina date ri mandathi no twarugira kuhure tukaumia nja tukamarehe cio kia muci ciana ikoraga ithe akoraga mutumia akoraga ni mekono kuumia nja tukatonya thirikari-ini thirikari kikosi ikafomu kikosi kia borithi extra judicial killing temuria yagwa mutitu kini gya thiburi riu ri ndukori bururi uroraganwo niki misi iroraganwo niki andu maroraganira ki kanitha ni kwendetwe ri kuria mametie kunina na spiritually nigetha riu gukumoke meke practically when the church will heal na macokie wendo wa agape the nation will heal the families yes. will heal When the respect will get back to the church the respect will come back home for mami. I'm telling you. But as long as the church is on discussion, the church is on the table, the church in the table operation table by section, the social media. Egetaburago atugati makitaburago aini makitaburago iheo igetaburago. This madness will now come out, and coming out it will be an exhibition, a display, a showcase. Tugu ni gutohana na thini thaisi ngiguruka ingiruta nguo andu othe ona meroriga kamera ini morie nikimuthurieka kaguruka tondu ni that displays kira ndonya ndaguruka nikyo ndaruta tondu na muthuri waku your own husband mukito ikiugo mugekira okiara na mukaina mwasaina hatari nganja mutingikira giko kia wendo bara
mutingi ko ate mumira hara macako ira mayathi bade tutikira muthuri indo no ciaku itho irwo ahene ti thikira we fana mokwewa hau ngire ndugire ya side mbere ya muingi athio kura ihane mbere ya rukoga mbere ya nduki kindu kia mundu no arira ndirakora mungi oyo hau na hwaini mukoro igoti muthitangiro thitango itagwo public obscene ni mukaguo ugurite no ndungihũthĩrĩra bara. That is madness. Riu tukinyite hau, we don't care anything. We don't care anyone. We have a generation ino dakwira irenda maundu ma hau narua without patience, without caring. Do I hurt you? If I hurt you or not, that's not my problem. Mufutaro diretigira. Kava mundu ina something to lose. Yeah. Mundu wena a family to protect. Tarua no ona ubu igana na wena hinya muingi moko tarigikirania na sokora haria murwe. Ha? Ukake protect guo ciaku. Wedara makar mutarukiro de ndoro. Werenda muhakane ndoro na niwe nayo. We kuja. We mathe kwa ni ndoroka. We ndoroka ndoro kwa nini mathe? Na we orora ni nguo ciaku kula madimanga. We orora madimanga derere. Ni integrity yaku. Oya. Ni tukuo twaku, turato twaku, kibeti yaku gitigatarure au. Because you have something. You have something to protect, something to lose. Koko kafa hore for what you are protecting. The danger area nene muno gukuthi ni mundu wanja kana mundu me gokinya stage ya kuga I have nothing to lose. Ucio ni mundu wagire kunyitwo atwaro rehab na akoro moko-ini ma thirikari. Ucio ni mundu gwati. Na thirikari yagire uri akanyumba ya gutora ndotacio ginya acoki hakiri no muginya riri ariuga I have something to lose. Tondo when you have something to lose, you have something to protect. Yes. You have something to guide. Leo mbara hizi siamiti si metau. In my understanding, upon my perusal. In your school of thought. Yeah. And upon my perusal. Yeah. Content ina nyandike Bible ine. Okay. Na import sisha mafuku marama makiri maandike. I can confirm and ascertain again in any school of thought. Maudu marama kikakana koja ni manifestation ya marama kikakana dhini. Ugone kukakura mahali heshima imekufa ndio inakufia na huku nje. Watu wameuana kiroho sasa muone kimwili. Yeah. Thank you so much. Mimi sina wengine hayo tuko ushahidi mheshimiwa. Mheshimiwa, asante sana mheshimiwa. Na nejo hidi wegi wakano nyenderere. Na nekulitire tukahuti hidi wegi. Tungihota tego spice. Mishito marriages shito, but we don't have time. Na negwenda next week ndio kane gukuhoteka tutigacokea no nyere tucoke o hari hairumi tuwerera ini kumau no nyo gukeni guide ni guide my lord. Thank you so much. Tukirikiria Bishop without much ado ngwenda utuhoere nigetha ndimaririkanye namba ya thimu mundu ngenda kwirutira muhothi wake wakiyendera na ni njui murigo wa mam no munene. Thank you. Mundu ngenda ku support na guthina mbere kurugama hamwe nawe together with your family ni nguheana namba no about tuhoere in 2 minutes. Thank you the witu wa iguru ni tondu wa guturithia na gutumenyerera na gutuma tukora mutambo-ini uyu hindi ringi. Maundu maya niwe kinyanagiria Ngai niwe tumaga magie kuo we niwe tumaga thamaki moke ona magathie we niwe tumaga thaka iciarwo na gatuma igicoka gukuro itariho we niwe rehaga matu na niwe we mathiaga ku hindi ria mbura yathira we niwe we kuria riwa rikomaga hindi ria nduma yoka ona nduma we no we inukaga ku riria utheri waroka tugugwitigira muno na tunyihe mbere ya kuithe witu ithuĩ irĩndĩ ciothe ciothe o haria twahota kuigua ciugo cia muthi mundu ari o mundu uria wina ritwa riake kona ri ari aria me wira aria me toro aria mahurukite aria me hiko-ini aria me ndugu-ini ona aria me maruo-ini ona aria me ruo-ini rwa ngoro ni gutihio ni aria mehokeire ngoro ciao hindi imwe ona aria me maruo-ini magukuithio mirigo makienda kunino hinya waku no guo ngihota no hakie muraika ukiujuga githima mai maya mahone na nigetha mundu wothe wina thina wa ngoro ameciria ndu hiko ciake acokane naguo ruo ruru rwothe rumite ngoro-ini meciria-ini njuragano kumenana kuninana ukaumira nginya gutuike ni gwakinya nyumba te muthuri na mutumia na mwana ni mekuragana ati mundu bururi-ini ni ekunyita uria ungi urage muteti ni egukirira uria ungi muhuri wa biacara ni ekubangira uria ungi gukua ona mundu ni ekubangira uria ungi akue nigetha hinge wira ona kana mutunye kiria maragayanite baba itu roho no tuninire
ungitukorogera tu ogithima hanini tu muraika wa muoyo muraika wa wendo muraika wa thayu angikoroga mtumai tu o ithaa riria guka koroge ngoro cia andå arĩa me nyũmba-inĩ yaku ciambe ihone wenda ũcoke nyũmba-inĩ yaku wenda ũcoke kũrĩ arĩa maugaga mwathani ũgocwo gĩtĩo na gũgwĩtigĩra icoke kũrĩ acio Ngai witũ no ũtũhonerie bũrũri na maandĩko maugĩte tũngĩgakwetha tũkũmathe na tũgũtuĩrie na tũcarie ũthiũ waku na tũkwĩrire na twĩkwĩrire mehia maitũ rĩ ndũhingo ta kĩigua mahoya maitũ na ũtũhonerie bũrũri rĩu nĩ ihoya rĩakwa tukwa mũthĩ Ngai tĩ nĩ ũgũthiĩ tũiguĩrĩire tha tũrathimĩre bũrũri ũyũ witũ twehererie ikuũ ici ikoretwo kuo nyingĩ twehererie mĩrimũ mĩingĩ tũcokerie kĩmera kĩmbura ya kĩmera ng'aragu ĩno ĩkinye mũthia rangira mũthamaki witũ na thirikari yake mamenyerere o ira-inĩ ũrĩa wothe mararuta mahe ũgĩ na ũmenyo getha matũtwarithie na thayũ rathima atungati othe aku arĩa mareharĩria hĩndĩ marathoma mabuku angĩ nĩ kũhoya getha magĩe na ũguũrio wa kwarĩria andũ aku rũciũ arĩrie andũ acio mwathani no meguũrie nĩgetha ũkeonanie kĩgongona-inĩ o harĩa mũthĩnjĩri Ngai akarũgama na andũ aitũ arĩa maumagarĩte magathiĩ nja itoka cia bũrũri ũyũ makinyĩrie tha ciaku kũrĩ metoro kũrĩ mewĩra tondũ nĩ mũthenya kũrĩa marĩ angĩ matũthikĩrie na headphone mũthamaki wathoreke ũgĩ makinyĩrĩre reteithio mũndũ gũtuĩka mũndũ kĩvyake ndagatuĩke gĩthima kĩa ũru ya gũkundagia arĩa angĩ agatuĩke mũnyaka na gĩkeno kĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũguo nĩguo ndahoya ndathimi ciaku kũrĩ ithuothe arĩa arwaru mahonie arĩa mohetwo mahe kuohorwo no mahe ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we arĩa matakũĩ reke makũmenye na arĩa me maruo-inĩ ũhonokanio waku ũke ũmahe kĩndũ mangĩrĩa mũgate ona maĩ marĩa waheire Elija akometwo rĩtwo nĩ hinya akĩarahũka agĩthiĩ thikũ 40 twarahũrĩre acio mahurũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩĩrĩ yao ndĩhota kũruta wĩra rĩngĩ mũthamaki wa thayũ solution yao to gũkua solution yao nĩ ũira mangĩarahũka magũtungate rĩngĩ ndahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen